guikaria ngoro citu riu ona hingo ciothe. Amen. Amen baba yangu. Thank you. Nawe taguo. Basi tirutagaja riu ni ndaumagara. Itakuja mwanya thira simone na muthenya wa rucio thini otahorera yako ihuria tukiri na Joy wa Macharia. Ni ndaumagara. Bye bye. And bye bye for now. Ya metamayo desokiugira rutoke uhoro amerire godathie ugwo no gwogoka dathie kumuthagathagira cikaro ugwo mwana dathie ugwo no gwogoka na goka rinywe nginyete itu nigweria ruto riria tuire kwa bata kimatire raro amaikaragie komutigoguo asiana cia ngoriai amunda mutiga werore Joy niguthaitha awai karagie ngoro cianyu niguo mutikae kugwa magerio-inĩ ũguo mwana ndathie ũguo no gwogoka na ngoka rinywe nginyete itu nigweria ruto riria tuire kwa bata kimatire raro amaikaragie cikaro gwa maba nĩ nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagira na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo mwana ndathiĩ ũguo no gwogoka na ngoka rinywe nginyete itu nĩgweria ruto rĩrĩa tuire kwa bata kimatire raro amaikaragie rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ agikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio aguĩrĩire ũguo mwana ndathiĩ ũguo no gwogoka na ngoka rinywe nginyete itu nĩgweria ruto rĩrĩa hau kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ gĩcokiugĩra rutoke ũhoro amerire ũguo ndathiĩ ũguo no gwogoka ndathiĩ kũmũthagathagira cikaro ũguo mwana ndathiĩ ũguo no gwogoka na ngoka rinywe nginyete itu nĩgweria ruto rĩrĩa tuire kwa bata kimatire raro amaikaragie komutigoguo asiana cia ngoriai amunda mutiga werore Joy nĩngũthaitha awai karagie ngoro cianyu nĩguo mutikae kugwa magerio-inĩ ũguo mwana ndathiĩ ũguo no gwogoka na ngoka rinywe nginyete itu nĩgweria ruto rĩrĩa tuire kwa bata kimatire raro amaikaragie maba nĩ nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagira na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo mwana ndathiĩ ũguo no gwogoka na ngoka rinywe nginyete itu nĩgweria ruto rĩrĩa tuire kwa bata kimatire raro amaikaragie rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ agikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio aguĩrĩire ũguo mwana ndathiĩ ũguo
Ugwana wogoka na goka rinywe ngiginye taitu negwerire ruto rĩrĩa tuire kwa bata kĩmatire aro maikaragie Tagaza horo ni mweane wako igwa ni igwe wakorega ikare urio gakorwo ate hende agicoka hiyo thigu waku ni ukamuguciriria ugwo mwana ndathie ugwo no gogoka na goka rinywe ngiginye taitu negwerire ruto rĩrĩa tuire kwa bata kĩmatire aro maikaragie ugwo mwana ndathie ugwo no gogoka na goka rinywe ngiginye taitu negwerire ruto rĩrĩa tuire kwa bata kĩmatire aro maikaragie ati na manatitherwo ngunyiti ogeni na rigwetha riu tuingire kanitha-ini uyu muhothires giathires gicunjires mehiares na irathimo fu karibu sana tukorwo tukiumaniria ona tugikira na hinya na tukihoka mwathani na tugitikia mwathani ati ni aguturirikana ni agutuiguira tha ni agutumenyerera ona ningi ni agutuhotanira ni tondu ni ari tha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwega ni tondu ni mutugi maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe getwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru ndi mwega na ni ndiragatha mwathani gwata mahinda maya uka muru uka mwari wa ithe witu uka na nigetha tukorwo tukigwa uria iguru riroiga kwerwo atia gutari atia maundu marathi atia na mbere na ni atiriri gatagati-ini ka maundu mothe Ngai ni mwega Ngai ni mutugi Ngai ni munene na ni atwendete na ni aturumbuyagia na ni aratwira ati na manatitherũ na nĩ wega kiugaga atĩ ndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa mwathani Ngai akoragwo hau nĩ atĩrĩrĩ Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo roho wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru tugitongorio na ni mwathani ona tukihotanirwo na ni marua maria Petro andikeirie andu othe ma mbere murango wa 5 muhari naguo ni wa 7 na mumurekagiririe maundu maria mothe mutangikagira tondu ni worumbuanagia na maundu manyu ari na aria ithe witu maundu macio mothe maratuthinia macio mothe maragutanga macio mothe makwagithitie toro ruo ruu wina ruo minyamaro yo winayo kieha ona maithori ona kurwo ni hinya ona ciuria ona iguru ria bururi witu na maundu maria marathie na mbere rucini ruru Ngai aratwariria na guturirikania macio ti maitu gukua macio ti maitu magutuma tugie stress macio ti maitu magutuma tugie depression macio ti maitu magutuma tuikare na kiro macio ti maitu indi tumurekererie maundu maria mothe maratuthinia na magatutanga ni tondu mwathani ni wokurumbuania namo ni mwathani uguturuirira mwathani uguka na nigetha tutongorie na twarane na ithu ni mwathani ugutuhotanira maundu-ini mari mothe ni mwathani uratwira rucini ruru undu ucio winaguo muritu ukugiritio thie na mbere uratuma iwe mutwire waku tokinyite mwisho umurekererie maundu macio mothe maragutanga niwe urumbuanagia namo kira mwathani tumwire kimoe mwathani no turumbuye no tutangikire
tugitura na tugiikara na tugithina mbere ona maria makoni bururi ona rucio gwe saba mothe twakunengera mwathani gituigue no turirikane no tuhingirie in Jesus name, amen, amen. Nake tuhoe twambiririe githomo ni tukugatha na tugutie muno na tukwambararia tukugosha mwathani ni tondu witha na wi hinya na wi mutugi. Thengio ni gutwenda, thengio ni guturirikana, thengio ni gutuiguhira tha, thengio ni gutuhotania, thengio ni gutunyamarura, thengio mwathani ni tondu wi hinya na mutugi na wa magegania. Riu mwathani tumbetheka mbere ya kĩgongona gĩaku kuherana kumbura mehia na mahitia maitu na guthaitha witikire mwathani kugia hamwe na ithuĩ. Uwepo wako uwe pamoja nasi Mungu wetu mwathani. Riu kuma riu guthina mbere oya ushukani oya tereva wa kanitha wake murikia inoro roho waku mutheru agie hamwe na ithuĩ uka mwathani riu na nigetha twane na ithuĩ maria mothe tuguhikana maria mothe tukuga makugoshithie uke mwathani ugomane na mabataro maitu tondu watwira ni urumbuanagia na mathina maitu tukiri moko-ini maku mwathani gitutware gituoe gituhonie gitumiririe gitwikire hinya gituhe maundu maria tugubatara twi guku bũrũri-inĩ na twi nja wa bũrũri ona twi ng'endo-inĩ citu mwathani tugitire no tuonekane ona bũrũri witũ ririkane mahinda maya mwathani Ngai ona mwathani andu aguo riu moko-ini maku ni mutwerekereria tene gutwana na ithuĩ kuma riu guthie na mbere ona nie ndungata yaku ndahoya uhuthire otoria ungiona ni kwagĩire mwathani ta kindu giaku kiega ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku gituigua mwathani urathime andu yaku othe ona kanitha wake muri ona nie ndungata yaku haria witikio mwathani thĩinĩ wa ritwa ria Ngai na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru, amen, amen, amen. Na karibu sana uri haria hothe uri riu twambiririe kumurikirwo kuni kwa Inoro twi live kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa Muiro blessed and favored ona silent listeners ona me diaspora haria hothe uri Ngai witu akurathime na gwike maundu mega. Nguririkanie guku kwina mbia ciaku ni ndoka na 300 na ni ciaku kuria kwa rebesha ni cokereirie na mururumo urathie thimu-ini yaku haria uhuragira thimu kahinya *272*1# *272*1# ukarumirira mutaratara uria gutaririo 300 ni ciaku ni ngugwitira no ririkane rebesha ni tukie ni BCLB license number 199 na ndigatha kwa mutakithime 18 na cio thino ukuire meciria uthake na uigiririki. Karibu sana uri haria hothe uri na nigetha turathimwo hamwe na nigetha tutwarane hamwe na nigetha tumaniririe hamwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina Inoro FM kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria liku na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita murata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngwĩoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na mũturi wa Mũirũ wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @inoro kana mũturu wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, blessed and favored silent listener. Wĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM twĩ live, karibu sana. Andũ tũtwarane na tũmanĩrĩrie wega na twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe, na Mwathani agũtwana na ithuĩ, ũkatũmanĩria ũkatwĩkĩrane hinya, ũkatwĩhoke Ngai mũno mũno makĩria o ũrĩa gũikaire na o ũrĩa gũtariĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ wa kwĩhokwo. Na nĩ ndakũririkania gũkũ mbia ciaku ndĩ nacio 300,000 mbeca nĩ cokereirie, nĩ ũrahinya harĩa thimũ-inĩ yaku *272*1#, *272*1#, torĩa ũhũraga thimũ ũkahinya *272*1#. warĩkia gwĩka ũguo, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu weterere 300,000 niĩ ngũgwĩtĩra, na mbeca ndĩgathakwo mũtakithi mekominena nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ Mwathani atwĩra thĩinĩ wa marũa marĩa Petro andĩkĩire andũ othe ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 7 tũmũrekererie maũndũ marĩa mothe maratũtanga na marĩa mothe maratũthĩnia, tondũ nĩwe ũkũrũmbũyania namo na nĩwe ũrũmbũyanagia namo. Ũhoro wa nakinya hau rĩu kũnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha wa Kĩmũrĩ, ume hau ũhotanĩirwo nĩ Mwathani, ume hau maũndũ macio mothe ũrabatara gwĩkĩrwo wĩkĩirwo nĩ Mwathani.
ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ manati itherũ kĩgongona gĩa kanitha wa Kĩmũrĩ njĩkĩra ũndũ ũmũthĩ niĩ ndungata yaku ĩkĩra ũndũ ũmũthĩ acirika yakwa mwathani kĩgongona twĩkĩre ũndũ thengio ruthu wa mamu nĩ manati itherũ twamũrekereria maũndũ marĩa mothe matũgiaga na marĩa mothe matũtangaga na marĩa mothe matũthĩnagia tuoka twĩtĩkĩtie kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ makaĩra Ngai wao mamũng'etheire. Ona ndiona Cucu Minji Roja wa Nyama nĩndĩramuona Nancy Muge. Aya nĩ amwe acirika arĩa marokete kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona arĩa mwĩ diaspora, ona arĩa mwĩ kũrĩa kwa YouTube. God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na ma magegania, nĩ kũrĩ Ngai ũrũmbũyagia andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai. Twĩkĩre ũndũ kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha wa Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩni tũkĩhoka na tũgĩtĩkia Mwathani gũkũ nĩ kwa Inoro mere nĩ gũkĩire, ona heho ya nyita, ona heho ya ingĩha mere mĩtambo no Inoro, kanitha no wa Kĩmũrĩ na buona wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũhiro. Gũkũ moke Ngai macemanie na hinya wa Ngai, na mũndũ acemanie na hinya wa Ngai no mũhaka agarũrũke. Na toguo ndinoka ũtheri ndĩ na mbia ciaku ciringi 300 kũrĩa kwa Rebesha. Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ kahinya *272*1#. Rĩu akĩhũra ũrĩa ũhũraga thimũ 300 nĩ ciaku, na Rebesha ndĩgathakwo mũtathi 18 na nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 199 na cio thiĩ ũgĩthake na ũigĩrĩku tondũ no igũkuĩre meciria. Royce Mori nĩ ndakuona, Miriam Kanyuĩra, ona John Kanga nĩ ndĩrakuona gũkũ kwa Inoro. Kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro tũgĩtwara no wega, ona tũkĩhoka Mwathani na tũgĩtĩkia Mwathani. Nĩ harĩa ngwenda gũkwĩra tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na kũmwĩrekereria, nĩ tondũ nĩ okaga na nĩ arũmbũyagia andũ ake na nĩ amahotanagĩra na nĩ amekagĩra maũndũ maingĩ na manene na nĩ amarũmbũyagia na akamahotanĩra. Ona nĩ okaga na agatoranĩria andũ ake, ona nĩ okaga na ageka maingĩ na manene. Twamwĩhoka, twamweterera, ona twamwĩrĩgĩrĩra nĩ egũka na atũrũmbũie. Na nĩkĩo mũnabii Nahumu ona rũcinĩ rũrũ aratũmĩrĩria, nĩ tondũ nĩ moritũ maingĩ tũgereire, nĩ mathĩna maingĩ, ona nĩ maũndũ maingĩ ona bũrũri ũragerera, gĩtangĩko, ruo, kĩeha, ona maithori, mbũkĩrĩra, ũiti wa thakame. Ona rũcio nĩ mũthĩ wa Sabasaba na rũgwo kwĩna mĩrũrũngano, no Nahumu aratũririkania thĩinĩ wa Nahumu 1 wa 7 atĩ Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyarirĩko.
ningĩ ateanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete atĩ Ngai nĩ mwega. God is good. Ngai nĩ mwega na nĩ kĩhingo kĩrũmu mũthĩ wa mĩnyamarĩko. Hatirĩ hangĩ tũgũteithĩkĩra, hatirĩ hangĩ ũkũnyamarũkĩra, hatirĩ hangĩ ũgũkunĩkĩra, hatirĩ handũ hangĩ ũgũteithĩkĩra, hatirĩ handũ hangĩ ũkuonera wega tiga he Jehova ũcio kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko. Ningĩ nĩ aikaraga atĩaine na arĩa othe mamwenda. Arĩ na arĩa ithe witũ nĩ kwĩhoka Ngai ũyũ, nĩ kwĩrekereria kwĩ Ngai ũyũ, nĩ kwĩhokera Mwathani mĩtũrĩre itũ, nĩ kwĩra Mwathani atĩ ona gũtari ũguo rĩ, ona gũikaire ũrĩa gũikaire rĩ, we Mwathani kĩhingo kĩrũmu, we Mwathani hinya witũ, we Mwathani ũhoti witũ, we Mwathani ũteithio witũ. Tũririkane kana tiguo Joseph mũrwaru. Jehova nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko. Rwĩmbo rwa Joseph mũrwaru gũkũ na kuone kwa Inoro. Kubarikiwa nayo. Honokia, Tamukai
Jehova niwe kihingo kirumu muthenya wa minyamariko na ningi aikaraga atia-ine na aria othe mamwenda ari na aria ithe witu rekei tuhoke mwathani uyu ona bururi wa ikairo ria guikaire ona maundu maikaro ria maikaire na muturire wa gutwara ria gutwarite Jehova ni manati theru ni kihingo kirumu muthenya wa minyamariko na ningi ni aikaraga atia-ine na aria othe mamwendete aria othe mamwihokete thengio Joseph Muruharu guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugino tana kanitha ni wake muri kia Inoro ngagatha mwathani niwe ngacokeria Ngai ngatho ni gukuona ona ukaroka tugatwarana kana tigwa shushi miji ona Aspen Muthoni morning to you ajeni wa Githiga ona Kanyoro wa Tiborwa na Njoroge Mutetezi ona Kanya wa Tumaini ona Steven Kago wa kuria Kairo ona Toguo Charles wa Gasi wa kuria Kigumo Muranga ona wa muno wa kuria Kivuru Kirinyaga thekio muno tugithi na mbere na kuoka mwathani o we hinya Jude Maina ona yo gia na Sunday njega ndaigua wega muno na nigukiire na mathaa no marathie ona wa itwa ni toro wa itwo ni irathimo muru wa iya mwari wa iya muru wa iya mwari wa iya ndukire wi oere ona wa itwa ni toro wa itwo nä irathimo rũcinĩ kĩroko tene nĩguo rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩ rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga ũraigua rũkĩringithio nĩ akũri no wareha na arĩa angĩ ũkaigua maũndũ me mega mũno makĩria ona ndaigua akĩarĩrio na akĩhutio na akĩrwo mahũrĩre rũu maringithĩrie rũu rwa rũcinĩ kĩroko tene hatarĩ ũndũ ũngĩ hatarĩ kũrĩa marĩgu without eating marĩgu ni na maũndũ magakorwo me mega nake Ngai akagathwo kana tiguo Ashira babake Sandra uri haria hothe uri na by the way nguririkanie ngiri 300 ciaku ndi nacio hana ni ngukunengera haria hare mbeca maisha ni cokereirie urathi haria uhuragira thimu *272*1# ukarumira mutaratara ucio na ndigatha kwa mutakitie miaka 18 na mbeca ni tukie ni BCLB license number 199 tukiugaga rucini kiroko tene uyo ni Hosea Kariuki na John Wayne na kuri no kirai ni kwarahura riu haleluya halalia Usine kiroko tene ria ruoro rutemaga noreone ona wambie kwarani eria na Ngai muroaya andukire wioere ona wa etone toro aetone irathimo ukiikia maitho kera ona irema irerete nario ire
moro waya mwari waya ndukire wioere ona waitwo nĩ toro waitwo rũcinĩ kĩroko tene nĩrĩo ruoro rũtemagahĩrio no rĩ ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na Ngai atĩ wona wahĩtwo nĩ toro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wahĩtwo nĩ irathimo kana tiguo Maritha gĩcũhĩria gĩkuona tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere na kwĩririkania nĩ wega kwarahũka tene kũgoca Ngai kũmwĩra nĩ wega kũmwĩra nĩ agĩrĩire kũmwĩra ngomane na mabataro maitũ kũmwĩra na manatitherũ maũndũ nĩ mekwagĩra ona Kamau wa iria wa kũrĩa ndũnyũ ya Chege ndĩramuona onake akanjĩra mĩtambo-inĩ Mũgirisi original wa kuma kũrĩa Subukia thengio mũno makĩria na Njũgũna wa Reco ona to ũguo ningĩ Madam Mary wĩ Kairo na Steven Kago arathimwo mũno makĩria na Jackie Gĩtaũ wa kũrĩa Ũthĩrũ 87 asante sana na no tũthiĩte wega ona Reverend Koni Gacahi nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na kwĩra Mwathani atũririkane atũiguĩre tha mahinda maya ona igue mahoya maitũ na mathaithana maitũ matigakorwo in vain na nĩgetha tũmwĩhoke o kwĩhoka Ngai mũno makĩria na Ngai atũteithie tũmwĩhoke na tũmwende mũno makĩria no mwende mũno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga nĩ manatitherũ kũigua maathani nawe okamahingia nĩ gũkĩrĩte maki mothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe makagĩra nake Ngai akagathwo okũgathwo mũno makĩria tũtwaranĩte wega nĩ kanitha wake mũrĩ ngetwo Vuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani na tũgĩthia na mbere nĩ wangũririkania kwĩna maũndũ mega gũkũ kwa Inoro tũgĩikagia matatha ma irathimo kwĩna mbia ciaku ciringi 300 kũrĩa kware mbeca nĩ cokereirie na ũrathiĩ harĩa hũragĩra thimũ-inĩ ũkahinya *272*1# warĩkia ũguo ũkarũmĩrĩra mĩtaratara na nĩ atĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ 300 rĩ nacio ciaku na mbeca ndĩgagĩthakwo mũtakithĩ 18 nacio thĩ no ũkwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na nĩ atĩ nĩ hĩtũkie negative nĩ BCLB license number 199 na tũgĩthiĩ na mbere ona nĩ tũrahoya mahoya maingĩ mũno Ngai aririkane andũ ake Ngai onekanĩre andũ ake Ngai arũmbũie andũ ake na akũrũmbũie na akũhotanĩre na akũnyamarũre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona nĩkĩo Mwathani atũririkania kũgerera ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene rĩa mbere ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene rĩa mbere nĩ First Chronicles chapter number 4 verse 9 na verse 10 nake Jabezu agĩtĩka mũno gũkĩraria ithe nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ ndamũciarire na ruo rũnene nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ na rĩ no nyende rĩkorwo rĩ ihoya rĩaku na no rĩ ihoya rĩakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ akĩra Ngai na akĩra Mwathani atĩrĩrĩ Jabezu na rĩkorwo wa ndathima ũkũndathima na rĩkorwo Jehova rũcinĩ rũrũ rwa gũkũrathima ũkũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ akiuga ũndũ ũngĩ na ũneneherie mĩhaka wa bũrũri wakwa amwaramie amũtheremie ona we arotherema na ũgacĩre na guoko gwaku gũikare hamwe na niĩ guoko kwa Ngai gũtikamũikinya ũnyite na guoko njikarage nawe na agĩthiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ na niĩ ũngitĩre ũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha ona twehererie ũru ũrĩa ũgũbangĩtwo ũru ũrĩa wĩkuo ũru ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũgũka ona ũru igũrũ rĩa bũrũri witũ atũthengerie nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhingĩria o ũrĩa ahoete onawe Ngai aroetĩkĩra gũkũhingĩria o ũrĩa ũhoete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru hemeni ũyũ nĩ Mace Victoria Njeri njaramĩria mĩhaka ũkũndathima Mwathani njaramĩria mĩhaka yakwa baba na ũndathime ũkũndathima njaramĩria mĩhaka baba ũndathime ũkũnamwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti njaramĩria mĩhaka baba ũndathime ũkũnamwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti Jabezu wakũhoya ũmwararamĩrie mĩhaka tondũ wa maru
barikiwa nayo. Kaifafa newa moigwire noke morathima na indo nyingĩ ingĩũke moithia gĩtĩo kũrĩ arĩa mamũnyũrũragia njaramĩria mĩhaka baba ondathime okũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti njaramĩria mĩhaka baba ondathime okũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti Jakubu na kĩawe gĩkũhoya na ndatiganire na mũraika nginya rĩrĩa we amwĩrire nĩamũrathime tũ Isiraeli njaramĩria mĩhaka baba ondathime okũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti njaramĩria mĩhaka baba ondathime okũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti Shesheni hakuhĩ nawe. Naniĩ mwathani nĩndakũhoya ũndirikane ta Jakubu tondũ nĩ ũrathimanaga na nowe waramagia mĩhaka njaramĩria mĩhaka baba ondathime okũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti njaramĩria mĩhaka baba ondathime okũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti onawe mũrũ na mwarĩ Jesũ no kũririkane ũmũthĩ akũhe irathimo gĩtĩo na mĩhaka yaku yaramio njaramĩria mĩhaka baba ondathime okũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti njaramĩria mĩhaka baba ondathime okũna mwathi guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti njaramĩria mĩhaka baba na ũndathime guoko gwaku kwa igũrũ rĩakwa kũheaga hinya na ũhoti nĩndona wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari wa Mase wa Kamwangi Ngũgĩ asanti sana ũrathimwo mũno makĩria ona to ũguo Tezrecha asanti sana baba kũheage hinya na ũhoti na ũgeithanĩrio kũrĩa Kamũingĩ Turo Diani na mbere ya Recha ona to ũguo ningĩ ona yuando to gwĩtwo Michelle Mũrũnga asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na no tũraririkana na bamĩrĩ ya ithe wa Mũmbi nĩ tondũ nyina wa Mũmbi nĩ akoretwo mũrwaru na tũramũririkana na mahoya-inĩ Gladys Wambui Kamau kana nyina wa Mũmbi nĩ akũrĩa Gĩthĩria na mũthĩ kwĩna harambĩ ya gwetha 2.8 million kũrĩa kanitha wa PCA Macedonia Church Ongata Rugai thaa 8 na Ngai amonekanire na aheane mbia icio na kwagĩra o mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gweterera na gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwĩra Mwathani atũririkane na Ngai aiguĩre andũ ake tha na aigue mahoya maitũ na mamũkinyĩre na kwagĩra ona hena nyũmba ya Hana wa Kĩbunja matongoretio nĩ Waithũke na Peter Boy nĩ maraheana ndũmĩrĩri ya macaga kũrĩ nyũmba ya nyina Mũnyinyi ũgwĩtwo Marion Wanjikũ Kĩbunja nĩ atigĩtwo nĩ mwana wake Lawrence Kĩbunja wa Wanjirũ nĩ akũrĩa itũra rĩa Gaciĩ kũrigana na St Joseph's High School Gĩthũngũri na gathikũ Wednesday ĩno yũkĩte mweri 9 na pore kũrĩ bamĩrĩ ĩyo na arĩa angĩ maragera mahinda maitũ James Ndirango ona bamĩrĩ ya nyina wa Mũthũi Elder Jane wa Irimũ wa Ndirango nĩ matigĩtwo nĩ brother yake ũgwĩtwo Kariũki na nĩ atĩ mathiko nĩ ma mũthenya wa gatatũ mweri 9 harĩa hakuhĩ na PCA Karuthi na pore sana na arĩa maragerera
mahinda marito tutwaranite wega no ririkane tugithio guo tugicoka hindi ingi gukorwo ngikuhe kanyogoco wa theru na kivugo kia rwimbo ndona mukoino wa Bobo wa Kibadhithi Kagana koino the Holy Mission of Israel Church matinde wega ona warea ni ndakuona warea mukorino thekio muno makiria rathimo ni mwathani na Mwangi Jogo sister kiogwetwo sister teacher Eros Wanjiru Jogo ni atigitwo ni muthuri wake Mr John Mithanga King'ori mari uruko Daragwa na kijira ndimere pole sana tugithina mbere na kwihoka na gwitikia mwathani Olivia Kevas ni ndakuona Ruth Kamkamwe na Ikuru Pipeline. Asante sana urathimo ni mwathani maundu-ine mari mothe ona Christine Mwangi Weriath na aria othe mwi diaspora na Saudia Ngai amurathime na mumenyerere na kuria kungi guothe Middle East, Iraq, Afghanistan guothe Ngai amumenyerere na Kuwait Ngai amumenyerere na muririkane ona aria mekuria Libya na mabururi maria mangi ona mena thigithigi Ngai aromuririkana na aririkane andu ake ona kuria Israeli na kuria kungi na maundu-ine mari mothe ritwa ria mwathani rogoco na nikioria tukwiyuria huyu ni nani eni roro rwimbo rwega muno rwa St Joseph Choir ama mtakatifu Romano Mutunzi eni ate muthure Romano Mutungi huyu ni nani eni na maundu magoka memega muno makiria agendia mwihoko hamwe mahoya-ine agendia mwihoko na star 272 star 1 hash neo 3 giri magana matatu kuria kwarebesha anehitukia ni BCLB license number 199 aingo gwetera giri magana matatu kubarikiwa nayo. Shesheni hakuwe nawe. Huyu ni
Uyo ni Jesu we hinya na wikaga maundu manene. Jesu wa kuria Galilaya. Ona mutungatiri Danieli Njeru wa Mashira korwo kuria US oigarwe boru ni rwega muno rwa Gatoreki gaitheka muno muchungaji. Ona Nancy Muge asanti sana tugitwarana wega tukihoka mwathani tugitekia mwathani na ndona mukurimo wa murungaro na wajirani wa geithia mwathani Jesu na gwetherie ng'ang'a wa Njoroge na arata na andu anyu mari kuria maraigucwo na ndo mwaki njira mwaka wa mwihoko njira ithe wa mumbira nyina wa mumbi Ngai mbere na nigukwagira maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe o tukihokaga Ngai ati ni akurumbuia andu ake ni akurua mbara ciao na ni akumahotanira. Ona family muthugu to Samuel Kiguatha togoretio ni murio witagwo Richard Ng'ang'a. Poreni sana Richard mahinda ma mutigitwo ni your dad ni akuria game wa Maigotha na agathikwo Tuesday muthuri ucio gwitwo Samuel Kiguatha wa Ng'ang'a akahoro kuria St Pius Catholic Church game agicokia agithikwo hau hake mucii kuria na kanitha ucio wa St Pius na arohuruka uhoro na giothe muragerera moritu. Ngai aromuririkana, Ngai aromuiguira tha, aromuonekanira, aromuhotanira. Ngai wikaga maundu manene, Ngai uhotanagira andu ake, Ngai urumbuyagia andu ake. Ngai uyo no kinyagiria andu ake wega wake ni tondu ni wa kwihokwo ni tondu ni mwega na ni mutugi na ni ari tha na ni ari hinya maundu-ini mari mothe na ni okaga na agatuhotanira. JM ege ni ndamuona na akagori wa tuka na ngeithanirio kuria PCA Karen Central Parish eni kuria kwa mutungatiri Simon Kamad na session yothe no muthe niguo turagithi kurutira athuri ya PCMF igogona wira he marahe okadi he mara yo ni admission he na dedication ya ndo baji he na commissioning marekirwo ni tai actually ya PCMF unage ubage magoti maruni matogotio ni Ian wa Bernard Irogo na Elder Catherine and all the best ona toguo nige dagitari ke gwire dagitari Kiogi mundu gwitwo muciri wa Ikama na kwagira o muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na nigukwagira muno makiria na tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni aritha na mukirathimwo muno aya na by the way he mundu akoirwa njuri ati ndungata atuire wathi guthomera utungatiri kuria Karen ukinyetie kugithomo riu gakorwo ngikirwo kora kuria PCA Karen Church aria Karen Shopping Center kurigania na dispensary ya Karen wahituka borithi hanini Sunday ya mweri 10 mweri wa 8 Sunday ya mweri 10 mweri wa 8 withagathage ngikirwo kora riu tugithi na mbere na gutungata giambiririo tungatiri riu na Ngai ni mwega na ni mwihokeku so ujipange vizuri sana no horo wana kinya hau hatiri undu ngirira riu guhekanya ugoco wa theru na kifungo ugoco wa theru na kifungo kia rwimbo na nigetha maundu magire kwagira muno makiria na hatiri undu ungi na hatiri ngaja na nguririkanie kuria kware mbeca mbia ciaku 300 irio haha na niwe cietereire na ni star 272 star 1 hash wa hureo riu urumirire mitaratara 300 ni ngugwitira na toguo ningi ni ati ndigatha kwa mutakithime 18 hitukie nega telefone BCLB license number 199 na ndona riskive Canada na ndimugeithierie mamu wa Patricia Kagure kivega tundu South hena Sharon Ndegwa Fava otorio turaga muihoneria mwana uyu wakwa amukire honio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria murio na ria roho mutheru mwana ucio waku Sharon Ndegwa ndamwathiririo honio in Jesus name. Reke he adukanya nigetha tugoshe 0722200720 0735989989 ugosha watheru na kifungo kia rwimbo roshine ruru rwa umuthi. Hello Inoro. Ndi mwagadire na uru ucio no wa mari wa irie ni kagararie neguo kalero ringithie Yesu unyendete igurira hariwe iria bara inene oe wa kuhonokia ithabaru-ini ciaku iye mundu mutheni honokia Ngai wakwa itira muoyo wakwa
waku ohanĩrino waku wathani ndanyihĩrwo ihũria wega waku Yesu ndakwamũkĩra gĩthima kĩa muoyo erũka thĩinĩ wakwa inya tene na tene. Thank you, thank you. Asanti. Thank you. Hello Inoro. Karibu sana. Rorigithia wa bidani witũ. Rorigithia mũndũ witũ. Ndũkahĩtũke mwathani ũnjigĩre ũgĩcerera rĩake ũkahĩtũke Jesũ ũnjigĩre ũgĩcerera rĩake ndũkahĩtũke ũngeithĩrio arĩa mũkũrimũ na mũkũrimũ wa mũrũngarũ. Thank you. Hello mũkũrima. Thengio mũkũrima nĩ akũgeithĩka. Asanti. Hello Inoro. Mũtwa mũrio. Mzuri. Ũcio nĩ mũnene wa Kĩirũ. Karibu mũnene wa Kĩirũ wa J4S. Wa J4S Nyahururu. Rorigithia mũnene witũ. Ndĩrorigithie. Ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra wĩna kĩũka kũgeria kũiya Ngai ndetera uga nĩ gakwa kĩo gĩkĩ Ngai waheire nĩko kana ngitagĩra kana ka mũndũ nĩ karĩ ruo rĩrĩa ũngĩciria mũndũ no akaiye agĩũkĩra ũtukũ nĩguo akongithie agĩkora kana nĩ gacenjanie nĩ mũtumia ũrĩa marĩ nyũmba ĩmwe gĩkũnyariraga mũkĩrĩo nakĩo ĩna kana menyagĩrĩra ĩna kana ngitagĩra wĩici angĩũka kũgeria kũiya Ngai ndetera uga nĩ gakwa. Mũturi wa Mũirũ. Nĩguo mũnene wa Kĩirũ. Ngeithanirie andũ othe akũrĩa Gathũmbĩ Othaya. Ni mũtongoretie nĩ mũceke wa Kĩirũ. Asanti. Na tuke pole mũthuri ũrapacire wĩtagwo Kagua wa harĩa thibitarĩ-inĩ. Pole. Mũthuri watũire kwa iria arĩ ciamani. Thengiũ mũno mũturi wa Mũirũ. Asanti mũnene. Hello Inoro. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Rorigithie. Erohimu nĩ wa mani mũtheru ndana tandwa nyerera kiugo gĩake gĩothe ongerera kana kũruta andũ aingĩ nĩ magĩte kũmenya nyana ũhoti wa kiugo gĩake gitũ andũ aingĩ maragarũrania nĩkĩo rĩa meciria tũkinyĩirie ũhoro ũrĩa rumĩte kanua gake ũrutaga wĩra wothe ũkarĩkia thirikari ya Ngai kana gati gathenga watho-inĩ wa ithe witũ andũ aingĩ nĩ magĩte kũmenya nyana ũhoti wa kiugo gĩa ithe witũ na nĩkĩo aingĩ magarũrania nĩkĩo ũrĩa meciria tũkinyĩirie. Mũturi wa Mũirũ. Eguo. Ahũthĩra maĩ mathangĩigithĩte thubu kĩa gĩthioro na nyina wa mbicie gatitũ mairĩka ndarĩ Mũrang'a. Thengiũ rathimwo. Hello Inoro. Ndungata. Nĩguo wega mũno gũtirĩ na ũru. Ũcio nĩ Ndirango wa Famco kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Karibu Ndirango rũringithie. Reke ndĩrũringithie.
mawiko mamwathani kũgegania kũnenenya na gũtĩo yagĩrĩire kwambarario gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgooci itherũ nĩ wagĩrĩire njarahũrĩra patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa kana na mwarimu Njago ni makindie thao nogio na Sunday bathire ndungata. Asante sana, amen and amen and amen. Onawe ũrathimwo harĩa hothe ũrĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM. Tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria irũngo rĩa mbere na twĩ nginya live kũrĩa kwa YouTube. Nĩndĩrona Simple Man arĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Ona to ũguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa kwa YouTube nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Joyfrey Good arĩ kũrĩa Kuwait. Asante sana. Ona gĩthĩnji wa Thumani arĩ Sheikh Mathira, Mother of Boys and Girls arĩ Oman. Akanjĩre mĩtambo-inĩ cio nĩ kũrĩa live ya YouTube ya Inooro FM. Ĩni na to ũguo ningĩ ona arĩa me diaspora ona silent listener tũraingĩra o wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwagĩra na mũtũrĩre witũ wagĩre na Ngai agocwo na mbarario mũno makĩria. Tũraingĩra irũngo rĩa kerĩ na nĩtũgwĩcũrania ũhoro wa mweri wa Julai. Ndũgathi haraya, ikaro haha itiruti hia maũndũ maku makorwo marĩ mega na mũtũrĩre ũkorwo ũrĩ mwega. Na by the way ndirikania andũ mũthĩ barabara nĩ hinge nyingĩ mũno gũkũ Nairobi kwĩna marathon ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ona nĩ ĩrambĩrĩria thinacara na nĩ ũndũ ũcio okorwo nĩ ũroka Nairobi no wega umenye nĩ bara ĩrĩkũ hinge, nĩ bara ĩrĩkũ ĩtarĩ hinge, ũkũgera kũ, nĩkũ ũtekũgera na nĩkũ ũbatiĩ kũgerera na nĩgetha ũgĩbange wega na nĩgetha maũndũ maku magĩre o kwagĩra o mũno makĩria ona kwĩhoka Mwathani atĩ nĩ agũtũhotanĩra na atũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na toguo by the way hĩndĩ uma toro ndiye nguga nĩ ngũkĩrĩte mũteng'eri wa ihenya rĩa mita 1500 rĩa atumia etagwo Faith Kipyegon nĩ akorwo kũrĩa Prefontaine Classic kũrĩa Eugene, Oregon, America akĩbunja rekodi na nĩ arĩkia ihenya rĩu na ndagĩka 3 na second 48.68 ndagĩka 3:48.68. Onake mũteng'eri wa mita 5000 atumia nĩ abunja rekodi ĩyo ũgwĩtwo Beatrice Chebet. Rekodi ĩyo hau mbere ĩraigĩtwo nĩ Mũethiopia Gudaff Tsegay na nĩ abunja rekodi ĩyo. Congratulations kũrĩ werĩ na marateng'era ũmũthĩ nĩ maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Reke ngũmenyithie nĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra irũngo rĩa kerĩ moja kwa moja na ngũririkanie atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe kwĩhoka Mwathani, gweterera Mwathani, gwĩtĩkia Ngai, kũmwĩrĩgĩrĩra na kũmũtanya Ngai mbere. Na ngũririkanie kwĩna mbia ciaku cia rebesha gũthiĩ na mbere na gũkĩgũra vocha ciaku kana harĩa *272*1#. ũrathi tarĩ kũhũra thimũ ũrahũra *272*1#. warĩkia ũguo ũkorwo ũgĩkĩyandĩkithia na warĩkia kwĩyandĩkithia rĩu weterere 300 na ciothe no kwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na no arĩa makinyĩte 18 na metĩkĩrĩtio gũthaka na rebesha nĩ hĩtũkia nĩ BCLB license number 199. Gũtirĩ nganja gũkũ nĩ kwa Inooro. Ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM ona mburokairĩte Inooro noyo ĩracinamu. Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimũrĩ tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri
ngoro njega ciyũire tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya gĩthũkũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩ ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya gĩthũkũ ikaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo nĩ njagĩrĩru, nĩ rutaga wĩra na iraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya, ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ugima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Gwa Zenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩ tũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ we nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri tarĩ na kĩharĩro, amu nĩ tũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. We mũikari wa Naikuru na nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mĩrimũ ya marũngo na ngoro. Rĩu thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital nĩ magakũrehera arigitani a mĩrimũ ĩyo tarĩki 11 mweri wa 7 harĩa Westside Mall kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Hũra 0711092594. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840. waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra twĩ raundi tu ya kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ririkane rĩu heho heho nĩ kinyĩte nĩ mweri wa heho, rĩu andũ makĩhumbe wega, not freezing and shining. Nĩ kwĩhumba wega na Ngai atũhe na irio tũrĩe tũhũne tũgĩe na hinya. Ũrugarĩ wĩragwo umaga na nda, ona toguo maũndũ-inĩ marĩ mothe kwagĩre. Karibu sana na Ngai agwĩke maũndũ mega, na nĩ gũthura Inoro FM. Twĩ live kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored, ona na diaspora, ona silent listeners, ona toguo nawe harĩa hothe ũrĩ, ona kũrĩa kwa YouTube
karibu sana tutwarane wega ikinya gwa ikinya tumaniririe na twikirane hinya na twihoke mwathani na ikiro-ine ciothe na maundu-ine mari mothe Ngai agathwo na barario ikiro-ine ciothe ona toguo wamae muhunjia wa PCA Gathumbi Karati na mathira thengio muno geithaniria kuria PCA Gathumbi Icoga Parish Tumutumu Presbytery mutungatei Reverend Gerard Wachira akiarahuke thengio Fauru Ngugi wake Fao-ini Shushimiji wa Geshu wa Kavian Muringi asante sana na waona na nguririkanie ati gatagati-ini ka maundu mothe na ikiro-ine ciothe Ngai nĩ Ngai turarora mweri wa 7 mweri wa Julai tukiingira irungo ria keri na nguririkanie bado ngiri ciaku 300 ihaha igwikirwo rugari muhuko ni uravatana pia ni *272*1# warikia kuhura torio huraga thimu ndurarihio marihi ma kuhura thimu riu weterere ngiri 300 *272*1# ngiri 300 ni igwetereire rebesha ni tukie ni BCLB license number 199 shothi no ukure mecio thake na uigire kina kwa ndukijetie miaka 18 ndukae guthaka ndukae kwihutiriria riu tareka turingithie rwimbo rwi haha nigetha tuingire round 2 na tuigue uria mweri wa Julai urenda guturirikania na iguru ria irenda gutwariria igwatia ima tawa manyu tondu nduma niguka nduma nene kundu guothe matawa ni magwa atio hari ruiai Netagwo Karinga Two Brothers nĩ Kariuki na Mwangi wao Ona mogwati
matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu nduma nene nĩ gũka nduma kũndũ guothe matawa nĩ magwatio thengio Karinga Two Brothers mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Christine Mwangi Johnny Jue Vancouver Canada Johnny Kanjau ona Tezurecha Mũrũnga na njĩra ona Ng'ang'a wa Njoge ndĩmwĩre agwatie matawa make na maũndũ-inĩ marĩ mothe Pius Njoro wa Gĩturu Kĩrago wa Macharia nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani atũteithie ona toguo ningĩ wa Ngeci wa Kabiũ nĩ ndĩramuona thengio na bamĩrĩ ya Kabiũ ya Mũkora Mega Tũngũrũ Matara North BCK Karĩmĩnũ Church na mũthuri wĩtagwo Mr David Mwega chairman wanyu wa kũrĩa Karĩmĩnũ arathimwo mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Mwathani na kũmwĩhoka na njamba makutano na Pastor Johnson Kamau ya APCA wa Ng'era Church thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani Mwarimũ Gĩteru Ndaiga wa kũrĩa Nanyuki ona Irarĩ wa Mũgoka njĩre mĩtambo-inĩ na RCW Irarĩ wa Moro na James wa Shira wa Mũgetho Tomoyota na wa Shira Kĩng'ori wa Moro ona wa Mbũi Njijo wa Cio Kimau Nairobi na Njũgũna wa Burugo wa Moro mũtungatĩri ũgwĩtwo Stephen Maina wa Mbũi PCA Sugar Belt asante sana no wake njĩre Njũgũna Burugo pore nĩ gũtigwo nĩ mamu wa Ruthu Kabura Burugo wa Gatũndũ North Ngorongo na no tũragĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ekũririkana andũ ake nĩ ekũririkana bũrũri witũ nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ ma kũrigithia ma gũtwagagia ona tũkarigwo tũkũrora na kwĩna tũgwĩka atĩa no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ atũkinyanĩirie nĩ atũhete mĩhũmũ nĩ atũmĩte tũkorwo twĩho ona ningĩ agatũhe mweke wa kũigua ũrĩa endaga na kũmenya ũrĩa endaga narĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩkagocwo na 300 ciaku ci haha cia Rebesha 300 rathi harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *272*1# wahinya *272*1# ũkarũmĩrĩra mĩtaratara 300 nĩ ngũgwĩtĩra na nĩ atĩ Rebesha ndĩgathakwo mũtakithĩti 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 rĩu tũgĩthiĩ na mbere twĩ mweri wa Julai nĩ mweri wa mũgwanja mwezi wa saba na Gĩthweri mweri wa mũgwanja na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ nĩ Julai tũkuoya ndemwa icio cia Julai tũciringithanie na tũcirore kĩmandĩko na ũrĩa igũrũ rĩroiga na twacirora na twacithikĩrĩria rĩu naguo mweri ũyũ tũkĩrore maũndũ wega tũkĩmenyaga namba mũgwanja thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũhoro wa ũkinyanĩru completion na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio kũrĩ ũndũ tũkwĩruta tũgĩtũra na tũgĩthiĩ na mbere na ndemwa ya mbere ĩkoragwo J na ndemwa ĩno J harĩ mweri wa Julai ĩratũririkania ũhoro wĩgiĩ joy free trust God na gĩkeno kĩingĩ wĩhoke Mwathani ona gwaikara ũrĩa gũgũikara ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani ona gwĩkũritũ ũrĩa kũritũhĩte ũgĩe na gĩkeno gĩa kwĩhoka Mwathani ona maũndũ maikara rĩngĩ ona nĩ kũrwara rĩngĩ nĩ kwaga rĩngĩ nĩ kũhatĩrĩrĩka rĩngĩ nĩ kũrwo nĩ hinya rĩngĩ nĩ kuona ta mũtũrĩre ũkinyĩtie mũico rĩngĩ ona nĩ kũigua aca rĩngĩ ona ũgate kĩĩrĩgĩrĩro ũratanyĩte gwĩka ũndũ mũna ndũrĩ ũrawĩka ona mwaka-inĩ ũyũ rĩu twĩ mweri wa mũgwanja ta makakena wĩhokete Mwathani tondũ no egũka ũngĩthoma thaburi ya 34 mũhari wa 8 ta thikĩrĩria ũrĩa ĩroiga nĩgetha ndũkae gũthangania na ndũkagĩe na nganja ona ndũkagĩe na njiriri ĩratwĩra atĩrĩrĩ ĩcamai muone atĩ Jehova nĩ mwega gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ atĩ mũmenye Jehova nĩ mwega Ngai nĩ mwega gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe gatagatĩ-inĩ ka marĩa marathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka marĩa ũgereire gatagatĩ-inĩ ka marĩa wonete gatagatĩ-inĩ ka marĩa matũmĩte ona ũkarigwo nĩ atĩa ta cama Jehova wone nĩ mwega na wamũmenya-rĩ ũngĩmenyana na Jesũ mũnyitane moko nake ũngĩona ũtheri mũnene wa mũmenya Jesũ rĩu tũkerwo atĩrĩrĩ gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire Mwathani nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ Mwathani arĩ na ariĩ ithe witũ tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai no egũka ona twĩ mweri-inĩ wa mũgwanja no egũka arĩ na ariĩ ithe witũ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega akwehererie mothe marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ ĩtĩkia Ngai
ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke, wĩtĩkie Ngai no mwĩhoke, nĩ tondũ na manati itherũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ Jehova ũrathamaka, nĩ Jehova ũrathamaka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona gũikaire ũguo gũikaire, ona warora bũrũri ũkona kwĩna nduma, Jehova no arathamaka. Ndokĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩake, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, arĩ o gĩtĩ-inĩ no arathamaka, no aratawara, no aratwarĩria. Kana tiguo Sara wake munyi thutha. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe. Wefara wimukawa-ini ona kana uri wira-ini o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Bushi watu binotana. It's
gutura nĩ manati itherũ nĩ Jehova ũrathamaka gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Joy free, trust in God. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ona gũikara ũrĩa gũikaire. Tacamai Jehova muone nĩ mwega, gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũtuĩte Jehova mwĩrahĩro wake. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo nĩ Thaburi ya 34 mũhari wa 8. Kana tiguo mũheci Jeremia Themendu aka Mofaya gaithanĩria kũrĩa Kayore Central. Agnes Wachira thengio mũno. Simon Munene asanti sana. Ona Olivia Kevas thengio mũno makĩria. Ona MC Chapo wa kũrĩa Kagumo Kĩrĩnyaga asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgatha na kuga na kubũra atĩ nĩ Jehova ũrathamaka gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona gacũĩ ndamuona na mamu wao Rachel Jerry Burweti Rwara, Samra Kamami Nũmĩrĩ wa Njiko wa Mũcerwe Matara na Odamase Mũthoni gacũĩ na ikari othe akĩrwara mageithĩke thengio mũno makĩria. Eni na nĩ atĩ tũgĩtũra na tũgĩikara na tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩeterera Mwathani nĩ tondũ nĩ okaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra. Arokũririkana na ndirikane, na nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maoya ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wake mũrĩ na ngũrikania mbeca ciaku cigũkũ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 300 nĩ tondũ ũrĩa mbeca nĩ cokereirie na mũrurumo ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya *272*1# *272*1# ũgakorwo rĩu ũkĩingĩra mũtaratara-inĩ wa Rebesha na ũririkanĩre Rebesha maisha nĩ hĩtũkie nĩ gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakĩte 18 na ũririkane betting na ũkuĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki. Rĩu twĩ reta yu harĩ July yurĩ mweri ũyũ wa 7 na tũgĩtũra ĩratwĩra atĩrĩ nĩ ĩratwarĩria na njĩra nene na mũgambo mũnene ĩgatwĩra atĩrĩrĩ unite in love and service. Tũgĩe ngwatanĩro kwendana ona ũtungata-inĩ, tũtungatanĩre tũtungate arĩa angĩ, twendane tũgĩe na ngwatanĩro ya ma ya wendo na kwendana. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mwĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai twendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩ kũgwatanĩra hamwe tũhunjie wendo, tũtambie wendo, twendane kũrĩa guothe tũrĩ ona tũtungatanĩre. Nĩ ona atongoria ona inyuĩ nĩ mũrarĩria ũhoro wa kwenda bũrũri, ũhoro wa gũtungatĩra ona arĩa mamũheire kura. Ĩni wendo tuĩke mũnene wĩnyie wathĩkĩo tungatagĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ tondũ Wahibirania 10 ũngĩthoma mũhari wa 24 na wa 25 ũratũririkania nginya ũhoro wa ũtungata-inĩ, nginya ũhoro wa kanitha-inĩ, nginya kũrĩa kũngĩ tũkoragwo atĩ hamwe noguo nĩ twĩciragia ũrĩa tũngĩarahũranaga o mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha twendanage na waigua wendo na twĩkage ciĩko njega. Ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe ta ũrĩa andũ amwe mamenyerete gwĩkaga, no kaba tũhatanagĩrĩrie na twĩkage ũguo makĩria tondũ wa ũrĩa mũkuona atĩ mũthenya ũcio nĩ ũrakuhĩrĩria na nĩ mũthenya ũrĩkũ wa gũcoka kwa Mwathani. Arĩ na ariũ ithe witũ nĩ twendanei, nĩ tũgĩei na ngwatanĩro bũrũri ũyũ, nĩ twendanei, nĩ tũthikanĩrĩriei, nĩ tũtungatanĩrei, nĩ twĩciranie. Gũtirĩ kwĩgũtha gĩthũri, gũtirĩ kwĩona mũndũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ kwĩnyihanĩria, kwendana, gũikarania wega, gũtũrania wega na kũgĩa ngwatanĩro ya ma maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ tondũ wendo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Wendo nĩ wa mwanya, wendo nĩ mwega mũno makĩria ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Twendane o kwendana nĩ tondũ na tũgĩe na ngwatanĩro na tũtũranie wega, tũtũre o ta ũrĩa Thaburi
ya igana rĩa 33 yugaga teni uhoro mwega na wigikeno andu a nyumba imwe guikaraga maiguanite ati nakuo kuria kuiguano ri kuu nikuo Ngai athagiriria kirathimo giake turathimwo bururi tuikare wega tutwarane wega na tuturanie wega ni tondu Ngai uguo niguo arenda mweri wa mugwanja ona tugitura nigetha tumugocithie kana tiguo PCA Mukuyu Church Choir eni bagituringithiria ruru andu me nyumba imwe mangikararania nyumba iyo ni ya haragana ona bururi ungigia ngarari ni ukuharagana na geithirio Njeri wa Murithia ari kuria Macedonia ni mwari wa Theriti Wiri wa Ithaka andu me nyumba imwe Mushi watu binotana.
Ni uhoro mwega atia na wigikeno andu me nyumbe mwe guikaraga maiguanite na ni ati gatagati-ini ka maundu mothe ucio niguo twerwo ati tugie ngwataniro ya kwendana ona ninge gutungatanagira na nigetha maundu magire muno makiria tukihoka mwathani ati Ngai ni akuririkana andu ake na meke maundu mega Chege wa Goshi community no turahwera muoyo wa my cousin Ruthu wa Ngui Mugo rurahurukire muthenya wa ira kuria Pras tukirikana family itu yothe makiria ria me mwena wa Nyamuthanga. Pore sana kuri family iyo ona Charity Maina ari kuria Shehe ni mwena wa Mathira Nyeri thegio muno makiria Daniel Kigoshinda mwena akiuga praise God amen tugitwarana wega muno makiria Sanixon Ibro wa Ndugira wa Kidaruma thegio muno makiria na Reverend Deacon Mashari wa Mugambo wa APCA kuria Mienyere thegio muno Kamano wa Kirere. Asante sana tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gweterera mwathani maundu-ini mari mothe ona aria mekuria live kwa YouTube. Ni ndiramona taru ni kuri na Nabii Shadrack tuko pamoja sana. David Ng'ang'a yo ni Chege wa Goshi na gakijira wena harabe yakagwa Jago muthi kiaro-ini kia Mija Catholic Church Ithainyanya ndu wa kuriha biro ya thibitari biro ni 10 million na no turakiririkana family iyo kwina family ate ina 10 million ina wegi harabe kwa waituika kuria getetia kwina PCA geteti biro ni 10 million na honia ciothe arwaru Beni wa Matara ni horo mwega na wigikeno andu maiguanite thegio muno makiria na andu aria me diaspora mundu gwitwo Joseph Ndegwa all the way from Seattle, United States of America. Asante sana Ogetherian Komoria na Gilbis, asante sana na kuririkanie atiri we wihokagira andu aria wendete aria gukwira gutwaira ciana thukuru gukwira mirigo gukwira indo ciaku gutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndeka na gugukua mathaini motukuria wi mihango-ini yaku we go njira njega thurime na njoke kuyo kuina matereva mena uigirire na customers mamihũthĩra ni maracokerio cashback. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa we go kuri 20425 onayo kuona shamba we go, let's go. Oh yes, na tukabararia wathe na tukamwira ni manatithero ni agiriire maundu-ini mari mothe ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni aturumbuyagia na ni atuhotanagira. Riu turathie na mbere na kanitho wake muri no ndirakuririkania kwina mbia ciaku ciringi 300,000 ciringi 300,000 kuria kwa rebesha urathie thimu-ini yaku hari uhuragira thimu ukahinya *272 *1# *272 *1#. Riu warikio gukarumira mitaratara weterere 300,000 na rebesha ndigathakwo mutagiti 18 ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 na betting no ukwire meciria ubatie guthaka na uigirireku tugithiaga na mbere wega. Riu twireta leta L thiini wa mweri wa Julai iraturirikania live victoriously uture no hotani maundu maria mothe winamo maundu maria mothe ubangite maundu maria mothe wirigireire maundu maria mothe uthugundite maundu maria mothe uratanya no karugamia mbere ya Ngai no kera mwathani akuririkane na kuonekanire maundu-ini mari mothe. Mweri uyu ni mweri wa gutura no torania munene muno ni mweri wa gutoria maundu-ini mari mothe ni tondu ringi maundu ni mokaga nditina ndiho ni ciukaga maundu ni mokaga maritu maundu ni mokaga maguturigithia maundu ni mokaga magutuma turwo ni hinya no ni atiriri turaririkanio gatagati-ini ka maundu mothe gatagati-ini ka muturire o turatura gatagati-ini ka maria turagerera gatagati-ini ka maria tureka gatagati-ini ka maria makoretwo kuo na maria mari kuo nitukuina uhotani nitukuina utorania nitukuina nituhotanirwo ni mwathani tondu marwa maria Johana andikiire andu othe ma mbere murango wa 5 muhari wa 4 1 John chapter 5 verse 4 nigukorwo kiria giothe giciaritwo ni Ngai nigitoragio horo wa guku thi naguo torio ria toretio horo wa thi ni atiriri ni gwitikia gwitu muru na mwari wa ithe witu witikia ni ugutorania maundu-ini mari mothe muturire-ini witikio-ini
rugendo-ini ona ringi we murwaru witikia ni urahona ringi ni urarigwo kurutia na kwitikia ni uratoria ringi ni ungetheirwo nginya urorete kuhurwo ngengera indo ciaku ni uratoria Ngai ni arathondeka njira ni tondu na manatitherũ tutoragia na uhoro wa gwitikia Mwathani muru na mwari wa ithe witu tura we muhotani tura uhotanite tura na manatitherũ ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe utoretie no toranitie ni tondu na manatitherũ uhoro wa gwitikia Mwathani uhoro wa kwihoka Mwathani na kwihokera Mwathani maundu maitu ni manatitherũ ni tugutoria maundu-ini mari mothe ni gutoria ni njui ni gutoria hota uria Jesu atoririe ndagerera makinya-ini maku ni ngutoria ni njui ni ngutoria Philip Kemani ni kunjita unjitite Mwathi ukanjira ndige mothe makwa oh yes ni ngutoria ni ugutoria ni tugutoria oh yes mweri wa mugwanja you live victoriously. Kubarikiwa nayo. Nekonjeta onjetete Mwathi okanjira ndige mothe makwa ndikuire mutharaba wakwa ngume thutha na ningona moyo ningutoria ninjoi ningutoria ota uria Jesu watorire ndagerera makinya-ini maku ningutoria ninjoi ningutoria Ketiraga maitho one ugiuka inda ria kinya wendo giuko korendi haririe karumbeta katika mandwenda ningutoria ninjoi ningutoria Jesu watorire ndagerera makinya-ini maku ningutoria ninjoi ningutoria mwiri wakwa ndutwika murigo wa kugiria ethiire Jesu watorire ndagerera
nĩ ngũtoria nĩ njũĩ nĩ ngũtoria o ta ũrĩa watoririe. Etagwo Philip Kimani, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kanitha nĩ Mũhotheres, Gĩatheres, Gĩcunjĩres, Mategares, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Nĩ manatitherwo nĩ tũgũtoria. Will live Victoria Zeri kana tiguo Magiroshu ona Charles wa Nyarifo, thengio mũno makĩria, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, na mwarimũ Keba na sister cia Olivia nĩo nyina wa Keba na brother ino George Mbũrũ Kĩnyatĩ Menjabini na mother wa Keba na Bruce wa Keba othe magĩe na Sunday ndathime, thengio. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera Mwathani. Ona ndonga nĩ ndakuona no kanjĩra mũthĩ mwĩna licensing service ya Mr. Morris Mũnene kũrĩa PCA Gemwa Church, Ngai akĩmuonekanĩre na amũhotanĩre Morris Mũnene, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera Mwathani na kwĩrĩgĩrĩra Mwathani, ona kwĩra Mwathani atũndikane kana tiguo mũkera wa kĩhoto na Dr. Gacoka Kĩongo na Charles Manji. Ni mwĩ kũrĩa kwa Nyũbathi mwena wa Kĩmende, thengio mũno mũno makĩria. Rĩu twatigia Reta Wai no mbere ĩyo ithaa rĩkĩhanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Hamwe na marĩa Ng'ang'a wa Njoroge areharĩria namo nĩgetha ithaa rĩhanda atũrehere nĩ atĩ mũingĩ na atongoria gũtetia mũbango wa President Ruto wa gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Thirikari gũkĩrĩrwo nĩ gũthoga mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z. Na Faith Kipyegon kũbunja rekondi ya ihenya rĩa mita 1,500 mbĩtĩka-inĩ cia Pre-Classic Diamond. Na ningĩ Major Beatrice Chebet kũbunja rekondi ya mita 5,000 ihenya-inĩ rĩa atumia rĩa mũri haha na nĩgetha macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũka atũrehere. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. No tũthiĩte na mbere na ndĩrakũririkania gũkũ nĩ kwa Inoro, kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ. Tũrathũrima rĩtwa July na tũrorete J na U na Ero. Rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria Reta Wai nĩgetha tũmenye mweri wa mũgwanja ũrenda atĩa na ithuĩ mwaka ũyũ. Na toguo kwĩna mbia ciaku kũrĩa kwa Rebesha, ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ ũkahihinya *272 *1 hash *272 ũkahũra ta ũrĩa ũhũraga thimũ. Warĩkia ũguo weterere ciringi 300 nĩ ngũgwĩtĩra na Rebesha ndĩgathakwo mũtakithĩ 18. Rikane cio thina ũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na Rebesha nĩ tũkie nĩ BCLB license number 199. Reta Wai thĩinĩ wa July nĩ yield to God's plan, nĩ kwĩrekereria kwĩ mũbango wa Ngai, nĩ kũrekereria Mwathani na kũmwĩra mũbango wa kũra ũkinyanĩra, nĩ kwĩra Mwathani nũmbũia na gũtaũkwo mũno ũhoro wa imera cia Ngai ta ũrĩa koherethu ithatũ kuma mũhari wa mbere ĩthiĩte na mbere na gũtwĩra atĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo gũkũ mũhuro wa riũa. Arĩ na ariĩ ithe witũ, mweri ũyũ wa July no mũhaka tũrekererie Mwathani maũndũ maitũ, no mũhaka twĩre Mwathani atũrũmbũiye, no mũhaka twĩre Mwathani atwarane na ithuĩ, no mũhaka tũrekererie Mwathani mĩbango itũ, tũtiketware no menyo witũ no taũku witũ na maũndũ marĩa mothe marĩ kuo, no ta ũrĩa thimũ ithatũ mũhari wa ithano ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigae gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene, mwĩtĩkagĩre we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩ arĩ kũrũngagĩrĩra. Mweri ũyũ wa mũgwanja mĩbango ya Ngai ĩrohinga mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩu haha nĩho hakinyaga warora nginya bũrũri na ũthiĩ na mbere na gũikia request cia mahoya. By the way, nĩ tondũ tũkũhe twarũga irũngo rĩrĩa rĩngĩ
na nĩ atĩ warora ũrĩa gũikaire rĩu tũkoiga tũgũtũra gũkũ tũtigũtegetũka no tũrehe rwĩmbo rũinagwo atĩ mũturi gũkũ karutwo nĩ Ngai rĩu tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Ũyũ nĩ Sir James. Mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Wenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petero ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Oh yes, tũtũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya gũkũ nĩ kwa Inoro twega twĩrekererie mĩbango-inĩ ya Ngai na twĩhe hinya na Ngai nĩ egũtuonekanĩra koguo Julai ũndũ wa mbere nĩ kwĩhoka Mwathani biũ ũndũ wa kerĩ nĩ kũgĩa ngwatanĩro ya kwendana na gũtungatanĩra gũtũra na ũhotani na kwĩrekereria mũbango-inĩ wa Ngai You to God's Plan na tugakorwo tũtoretie mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru Ngai ameni ona ũgĩthiĩ na mbere gũkiria request ciaku cia mahoya rĩu nĩtwa twerekereria mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai no egũka no egũtũhotania no egũtũtongoria no egũtũrũmbũiya no egũtũnyamarũra na no egũtũhatũra na nĩgũkwagĩra mũno mũno makĩria na Njeri mũrũgami o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo arokũririkana rĩu ngoro yaku ĩinamĩte arokũririkana na kũinamũre ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ngũririkanie mbia ciaku 300 ciĩ gũkũ kũrĩa kware mbeca nĩ *272*1# ta ũrĩa ũhũraga thimũ *272*1# warĩkia ũguo rũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ũgũtarĩrio
riu wetera ciringi 300 na mbeca ndigathakwo mutakithia 18 ni tukienega telefoni BCLB license number 199 na cio thino ukure mecio thake na uigirereki Rizika Mausam Kush Anthony Waziri Steven Masharia Sam Kush no akigara kiganda hatiri undu ngiriu DJ Maki George Musapere amendojo amekamiza unadiglo Inoros finest DJ Maki George Musapere Edemwe Johano mufatithania nyitiro na gikio korokoro rutwake magioka kumuhe ohoro uria monete nginyagia makaigua nake Johana gituma rutwere akimera mathie kwe mohonokia akamurie kana nĩ ũrĩa woka kana nĩ arĩ noke twetereire tuiguane mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio tuiguane mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio miaka 12 arĩ athĩna kwĩ mũtumia waira thakamĩa gũtia ndigi cia kuoya mũhonokia akĩonia andũ othe makĩonagĩra iceracera itũra rĩa maĩni agĩkora kũu kwĩ mũndũ ũkuĩte nyinawe arĩ mũtumia wa ndigwa na ndarĩ na mwana ũkĩrĩ wa mũmwe tuiguane mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio tuiguane mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio Inoros finest DJ Maki George Musapere in the mix ona to uguo ningi tugithiete wega na mbere tabi blessed weteithie thika Grand Ameria ona Paul Patrick asanti sana ona Zakayo wa Subukia na Keti Shege ni manatitherũ nĩ meni ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩu ndĩrenda tũingĩra irũngo rĩrĩ rĩa gatatũ nĩtũgũkorwo na mahoya nĩtũgũkorwo na Siraki ndũgathi haraya ũrĩa mũrio haha na maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria na kwagĩra mũno ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani Mengere wa Njoki nĩ ndakuona God bless you na gwĩke maũndũ mega ona Sami Mahe nĩ ndakuona ona Mwarimũ Jagon God bless you and do you good agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ thank you na congratulations Mwarimũ Jagon nĩ arakĩritaire thank you na rĩu tũkĩrũga ũririkane mathaa no marathonga na kũrĩa kware mbeca 300 nĩ igwetereire *272 *1# *272 *1# warĩkia ũguo ũririkane kwĩna 300 igwetereire na mbeca ndigathakwo mutakithia 18 nĩ tukienega telefoni BCLB license number 199 na ng'ang'a of Joroge good morning and welcome. Asante sana Elda. Karibu sana. Nĩ rũcinĩ rwega. Nĩguo. Na nĩ ũgeithĩtio mũno. Nĩ nyamũkĩrĩte. Amũkĩrĩte ngeithi icio. Nĩguo. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwa Noah Kĩhara Kĩganda. Yes. Aranjĩre hamwe na ithuĩ rũcinĩ. Nĩguo. Na no atubundithia wega mũno horo wĩgiĩ rĩtwa Julai. Thank you. Twaigua mwago mũno. Ngai arorathimwo. No kĩrathimwo mũno. Na nĩ wanjũririe kĩũria last Sunday. Ehe. Kĩnjũria ũhoro wa licensing yakwa. Licensing thĩinĩ wa kanitha wa PCA mũndũ ekĩragwo nĩ kora wĩkĩragwo no kaheo marũa ma kũhunjia. Ona kũrĩa gwitũ kwa IC rĩ. Licensing ti ya gũgĩkĩrwo kola. Ĩni. No kaheo nguo twĩkĩraga ya black and white nĩo twambaga gwĩkĩra ya mbere rĩu kũrĩa gwitũ rĩ licensing no kora tu wĩkĩragwo no kaheo certificate na marũa ma kũhunjia na no wĩke atĩa hĩndĩ kũbatithania ca aca kũbatithania na gĩathĩ no hiki ndũngĩnyitithania gĩathĩ ca ĩni no ũtũmwo thikane
ona nderoda wa PCA no thikane no tumwothikane riu ri licensing yakwa ri hendu gwikirwo kora ri ni mweri 18 Sunday ya mweri 18 atiriri akiri mweri umwe tigaire mweri umwe twatigia by the way mothe ni mweri gatatu ongerere nduko igire ucio ni mweri ucio ni hotani wa Ngai ni hotani wa Ngai tugathie kuria Karen PCA Karen ni ngwira wanjira hariria muthuti mwega ngwira hariria muthuti mwega goko Karen ndunga githina nguo goko usomokete gusomoka ndetha ibere ucio na mathaa congrats karibu thank you sana asante sana uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro Oroshine Muingi na atongoria gutetia mubango wa President William Ruto wa gwaka kanitha kuria thingiraini wa Iregi njorua ya mahenya Faith Kipyegon kubucha rekodi ya ihenya ria mita 1,500 mbĩtĩka-inĩ cia Pre-Classic Diamond kuria bũrũri-inĩ wa Amerika na thirikari gukirirwo ni guthoga mirurungano ya thayo iria ikoretwo igitabanio ni mbeũ njĩthĩ rika ria Gen Z. Ndio ici araka kanitha tutethie na ndui ici mbeca niria citu tuturana cio turaragira nginya thibitari gutindawa kinya barabara ne cici riu na mona matirabota gutuikania twabinyererwa na mekatobakubego. I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me because the matters they used to justify the detention. Agriculture wanatoweka production corporate nation zigatuteithia gwika kindu to aggregation na kindu kingi gitagwo value addition na koguo cooperatives na agriculture cigoka cinyitanite na cirutaga wira hand in hand. It was billed as this head to head Kenya versus Ethiopia, Chebet versus Sagai, and it has not disappointed. Thaa imwe cia ruciini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na menya ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria kuria iharo-ini kuria njorua ya mahenya ma ng'ongo nini Faith Kipyegon ni arokire kubunja rekodi yake ihenya-ini ria mita 1,500 mahenya-ini ma Pre-Classic Diamond League kuria muciĩ-ini wa Oregon bũrũri-inĩ wa Amerika. Muteng'eri ucio ahũthĩrire ndagĩka 3 sekondi 40 na milisekondi 68. Rekodi yake ya nahau kabere yarĩ ndagĩka 3 sekondi 49 na milisekondi 4. Nake Major Beatrice Chebet ni abunjire rekodi ihenya ria mita 5,000 thutha wa kũhũthĩra ndagĩka 13 sekondi 58 na milisekondi 6. Abunjire rekodi ĩrĩa yaigĩtwo hau kabere ya ndagĩka 14 na milisekondi 21 nĩ Gudaf Tigzge kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. It was billed as this head to head Kenya versus Ethiopia, Chebet versus Sagai, and it has not disappointed. However, look at this. Beatrice Chebet says, "See you later," and Sagai has nothing left in the tank. Beatrice Chebet is going for it. Remember that time, 14:00:21. She's within sight. That world record is achievable. Beatrice Chebet, she's done it. She doesn't just break the world record, she smashes it. Na kuma guku gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM tugakũngũĩra njamba icio ni undu kana nyarari icio ni undu wa kwambatiria na kũrirũkia bendera ya Kenya nja na kũraya na thingo cia Kenya. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Ituhuduke guku bururi-ini kuria muingi na atongoria mathiete na mbere kuruta mahitia mubango wa President William Ruto wa gwaka kanitha wa ciringi bilioni 1.2 thingira-ini wa iregi guku Nairobi na kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Aikari ni makomithitie mubango ucio makiuga ucio ni witangiki wa mbeca hatari na maundu ma kimuthingi maratabanio moritie President William Ruto kwerekeria mbeca icio hari tabarĩra cia kũguna muingi iria ni hamwe na kuongerera dawa mathibitarĩ-inĩ ma muingi. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi niwe wamũkĩrĩte makaya ma aikari acio. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Ni mũtongori wa bũrũri William Ruto ũrĩa ugĩte nĩ egũkorwo agĩaka kanitha wa ciringi bilioni 1.2 thĩinĩ wa thingira wa iregi na gũtirĩ mũndũ egũkorwo akĩvoya rutha. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa tutajenga kanisa ya Mungu. Na mũingĩ matũũra-inĩ bũrũri-inĩ nĩũronekana gũkorwo ũkĩrigithio nĩ ndeto ĩno. Rĩu thaa ici araka kanitha tũteithie na andũ. Sani aturetere ongie marĩ na athuri arĩa matena binya. Atigane nĩ itonga, nĩkarakĩre itonga kanitha. Ociambere ciũke thibitarĩ. Na gũkũ macinani-rĩ, kũna andũ marwaru na mĩrimũ ona nĩtangĩhota gũtarĩkĩria. No mani atĩ ndambĩre ateithia acio. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie atongoria bũrũri-inĩ gũkorwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto magĩtongoria mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua o hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩwe Kalonzo Musyoka. State House si shamba lako, enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Kama unatumia pesa zako 1.2 billion, Wakenya wanajua mshahara wako ni 1.4 million or thereabouts. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa Ikulu? Angĩ magakorwo makĩũria ciũria nyingĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuuga agakorwo akĩbũthĩra mbeca ciake cia mũhuko. Name ake gwake mũgũnda no ti mũgũnda-inĩ witũ wa thirikari. Rĩrĩa akauma gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa president kanitha agatigĩra ũ na agacoka kũmĩmomora auge nĩ yake. Rĩu enda gwaka kanitha kũrĩa State House. Kenya ĩna andũ metĩkĩtie mawĩtĩkio ngũrani. Mũgũnda nĩ wa thirikari na noruga ni ya Kristiano. Gĩtara bilioni 1 na ngiri magana milioni magana 2 araruta kumbeca icu no ngacia nyumba ici andu maraka housing kina kanitha yake na gatoreki bana kanitha iria cingi ndeko twana gukinya nende kuo wika no kande kuiga kwa ngimaga kiuga kwina bata mbeca ici korwo ikimateithia kurumirira kubeisa kwa ngarama ya muturire. Hapana, ndabatini gwaka kanitha abatini kwambira guteithia andu ara mena gukuma cinani andu mena thina muriithi kana une ndaremirwo ni kuriba atisa mwaka mugima no nyone ngiri ithano ndingiruta ku tuthina tuturaga naguo ona pressure ma BP ni twageire na riu angikorwo ni ndacunirwo ngiri igiri iria ndabeagwa ritwa riakwa ritekua na ndina ciana iraria na nda yakwa ni renda araka kanitha ithiagwa ni na andu megukoro makua ona taru ndi ngikoma bata makanongo miyo gukoma toni ni ndi nginya saa ona ndiwe ni atia ona ni ngai anjigwiririe ani mbeca njagire Kirivo Trainoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Ito gitigana na icio rĩu tumũreke ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya rĩka rĩa mbeũ njĩthĩ ya Gen Z. Gũtia kĩhoto ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũraga na matingĩhota gũsuppress kana kũnina maũndũ maya na gũtũnina no matũthikĩrĩirie. Ithuĩ tũtiragũra guoya, maũndũ mau mothe marenda gwĩka rĩ ithuĩ tũtirenda kũigua na tũtiragũra guoya tondũ nĩ tũĩ nĩ maũndũ mabangĩte nĩ ũndũ wa kunyamaria yuthi. Hizi ni kuwa tu inaua watoto. Sasa kama huyu kijana ni mtu wa miaka 29 alikuwa na future yake hiyo. Akarigwo na kĩndũ kĩritũ thakame kamata, akarigwo na kĩndũ kĩngĩ ha thakame kamata, akarigwo na thutha thakame kamata. Ndithathiaga tukire nyama-inĩ ĩno ũguo mwena guoko-inĩ kwa right kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ kiumĩrĩra haha ũguo haha na fracture bones mwena wa mbaru. Right, kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru makĩria ma mbeũ njĩthĩ 80 nĩo moragĩtwo nĩ ũndũ ũtubĩtie thiritũ gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ, thirikari ĩgĩthingatwo ĩrĩhe ngarama bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao. Ĩndĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Njathani Kamau aratarĩria, thirikari ndĩronania dalili cia kũrĩha bamĩrĩ icio ngarama oro yothe. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thakame ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩitangwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma na mĩrũrũngano ya gũtũngia ũregani mĩbango ya thirikari. Kũringana na rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ KNHRC, makĩria ma andũ 40
8 nio makuite ni kumana ikinya riri thirikari kwetwo githingatwo ni ateti hamwe na ikundi cia utetera ihoto cia muingi kuria family cia andu aria moragirwo ni birithi hindi ya mirungano na thutha wa kunyitwo migwate. Aya ni Rigathi Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP na Raila Odinga wa kiama kia ODM. You give an apology to them, then you discuss compensation with the parents and all the others who are abducted and those who are killed. You call them, you give an apology to them, then you discuss compensation with the parents. There's issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation so that we can have a closure of this chapter of our national history. We want Kenyans to live in peace and in unity. Ona wonjorire makoretwo makihutio ni mirungano mathita na mbere kuria thirikari kumari hathara iria matongitio, no minister wa ugiteri Kipchumba Murkomen akoretwo akimaruga na kuga thirikari ndi na mubango ucio. Aha maritwa magwetagwo James Mwaniki kana andu majoe msani twathire hathara nene muno ndambia nyingi ndio tukari kabate ari riu na tokirete oguo toy uria tukuruta wira ogitono wa thirikari uria gutie na mbia economy uria hana tutia tugucokia mawira maitu ningi rihatekaine muno na tori andu magituraithiriria gucoka wira tondu ikarite oguo riu tweteire the way forward. Amaritwa njitagwo Caroline Nyambura kana wa mahatha twihoire thirikari ituteithiririo na ithuĩ tonjoria nini mangikomena na kindu no magitunengerwo na ithuĩ tucokererie mawira-ini maitu tondu thaa ici tutikiri na undu ungi tungikiuga. Kurigana na Joyce Onyango nyina wa Kivdo Onyango kana ka miaka 12 karia koragirwo thutha wa kurojiro ginyanya na bithini wa kitendo mwaka muhituku augitana thutha wa president William Ruto kumwira ni kumuteithia ginya umuthi udari ateithio. Sioni haki yoyote ikipatikana. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Itumbi akiniambia rais anataka kuongelesha mama. Nikashika simu akaongea akaniambia mama Kennedy habari yako. Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa nimesikia na nimeona na nitakuita. Nawaambia saini 1 year. Hakuna kitu imefanyika. Gerifa wa Tarainore FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Toigire Nyandarua kuria gwikio ngono kwa ekwirwa mirurungano ya kiumia githiru nigo tumurite ndereti ya kana aria maikitio ngono na guthitangwo nio mathugurire mirurungano iyo na gucungiriria uthukangia wa indo cia muingi. Thirikari ikoretwo igicukirwo njama ya gutora ikundi cia nyanake niguo cigere ngero na kuigirira kigenyo mbeu njithi arika ria Gen Z. Ende mbeu njithi makinyiririe kuga mirurungano yawe ikoretwo iri na thayu ende igacoka kuigirirwo ni batoni ya imaramari. Ni mwandiki witu kuria Nyandarua Simon Nguri uratumenyithia uhoro uyu makiria. Kaunti-ini ya Nyandarua makiria ma mbeu njithi 19 nio marikitie guthitangwo magikuruhanio na mururungano wa Gen Z wa mweri 25 mweri wa gatandatũ mwaka uyu mwena wa Olkalao. Ona gutuika namba nene yao ni marekereirio na bodi ya ciringi 100,000 o mundu thutha wa mucirithania wa igoti ria Olkalao kwaga kuiganira na itumi cia mwena wa thitango cia kwenda uheo thiku 21 niguo kurikia uthuthuria. I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me because the matters they used to justify the detention all things that could have been accomplished even with the accused persons or the suspects being out of custody. Mawakiri a thitango magitongorio ni Deride Kirago wa Thuta na Samuel Gicigi maugite thitango iria cirugamitio ni cia maigirira makiuga aria maikirio ngono matire na mahitia na maratungio ihera ni undu wa itumi cia kiuteti. Ni tondu bururi uyu ni ukinyite handu riu ona kihoto kire ithui tuhetwo gigatiba ni kiratuika gia kuhinyiririo na Kenya hindira marekire demonstration kama andamano ni tuona andu 19 manyititwo muthi na toguo gwatuika ginya mwana omwe ukona ati ona borithi matire na time tondu ni ta gutengerio matengeretio kurehe andu igoti-ini matina time ginya ya kumenya mundu ni mwana gutiri goti tuteguthie. Governor wa Nyandarua akiaria Badilisha ona akiaugite aria maikitio ngono tio macinire ngari cia thirikari ya kaunti mwena wa Olkalao na oguo akenda aria magerire ngero iyo na aria augite ni kurehwo marehetwo kuma nja wa Nyandarua mathitangwo ario. Wale ambao wanaonekana kwa picha mahali walitoka, serikali wafuate ishika yao au ndio wanataka kuadhibiwa, lakini sio watoto wadogo wale ambao hawana hatia. Ona ateti a ikiro citiganite ni morotete thirikari makiuga muoroto wayo no guthagathagia mbeu njithi matare na mahitia o riri aria manyitire itemi wanangiki-ini hindi ya mirurungano ya Gen Z mathiete na mbere kugitirwo. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme. Hii mambo ilikuwa Olkalao, wakora waliletwa. Jama ilikuwa
wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Medho. Waachiliwe mara moja, kwa sababu wale sio wale walifanya planning of Olkalau maandamano, na katiba yetu inakubali maandamano. Watafute wale walaghai ambao waliwatuma kuchoma police station ya Olkalau. Wenyewe ndio walitumana na wanataka kuweza kustua ama kutetemesha vijana, ili vijana kesho wakitaka kwenda maandamano wanaogopa. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro Rushine. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maobitha nene thirikari-inĩ nĩ mambĩtie gwĩkuruhania na ũteti ona thengia wa kũhotomio nĩ gatiba kũingĩrĩra maũndũ megiĩ ũteti. Minista, andĩki a Karũra ũndũ ũmwe na maspika mbunge cierĩ makoretwo makĩhũrĩra ndebe wathani wa President William Ruto mũgarũ na mendekithia ma wĩigĩrĩrĩki wao, na mokire hamwe na atongoria a ikundi cia mũingĩ nĩ morĩtie maabitha acio matigane na ũteti kuona nĩ marahaka ndoro wĩigĩrĩrĩki wa ofici iria mathũkĩirwo nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũratambũrũkia riboti ĩno. Thabarĩ ya kũgacĩrithia ũnyiti mbaru wa President William Ruto na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ rĩu nĩ onekanĩte kuoya mwerekera ũngĩ thutha wa maabitha akaru thirikari-inĩ gwĩkuruhania ũteti-inĩ wa matĩna na ũrĩa ũnyitĩte thing'a gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩnanio one term na two term. Hiyo two term ni kazi zaidi, ile kazi imefanywa ifanywe zaidi. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo. Hamwe na maabitha arĩa marikĩte ũteti-inĩ ũyũ nĩ a minista oro ũndũ ũmwe na andĩki a Karu, kaunti ya Tharaka Nithi ica ikuhĩ arĩ nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa ũteti ũyũ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtonga wa maĩ-inĩ Betty Njagi hamwe na mũrunawe wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira magĩkũithia mũrũri wa President William Ruto gũtungata matĩna merĩ. Kuna watu wanazunguka wakisema mambo ya one term. Sasa William Ruto akienda nyumbani, si pia kijana watu wataenda nyumbani? We must help the president as he works very hard. Mwerekera ũyũ ũgĩtumũra ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wao marĩ ta maabitha rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ na arĩa kũringana na gĩcunjĩ kĩa 77 mũhari wa kerĩ wa gatiba mahotometio gwĩkuruhania na ũteti. Ndeto ĩrĩa nyũrũrĩtio nĩ athomi a maũndũ ma kĩwatho, ũyũ arĩ nĩ wakiri Fanya Mambo Kĩnuthia. State officers magĩrĩirwo gũkorwo me neutral, magĩrĩirwo gũkorwo matakwegemea mwena ene gĩsiasa. Ũguo ũndũ ũcio marathiũrũrũka magĩkĩra President Ruto campaign nĩ marakorwo makĩhĩtia. Hamwe na angĩ makoretwo marikĩte ũteti-inĩ ũyũ ona thengia ya gũkorwo marĩ wabici-inĩ cia mũingĩ nĩ spika wa bunge ya Senate Amason Kingi hamwe na mũrunawe wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula. Yule ambaye tumekuwa naye wakati wa dhiki ambaye si mwingine ni Mheshimiwa William Ruto. Huyo ndo tutabamanana naye mwaka 2027. Atongoria arĩa makoretwo makĩruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia magĩthingĩrĩria atongoria acio gũtiga wĩra. Joe Nyoto nĩ seneta wa kaunti ya Murang'a. So we just want to challenge Moses Wetangula to be non-partisan. Ĩndĩ athirĩti ya President William Ruto mwaka-inĩ wa 2019 hĩndĩ ĩyo Ruto arĩ mũnini wa president marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyũrũria maabitha ataya rungu rwa President Uhuru Kenyatta na arĩa marikĩte ũteti-inĩ hĩndĩ ĩyo. Ĩndĩ rĩu matigana kũnyũra ciĩgiĩ atongoria a ihinda rĩrĩ. So we want to tell them they choose whether you want to do politics or you want to work on the big four agenda that President Uhuru Kenyatta has set out for this country. Na wale ambao makatibu na mawaziri ambao wameona sasa afadhali waingie kwa siasa, tunawaambia wawache ofisi zao wakuje hapa tulimane kama wanasiasa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha
wa Kimuri. Kanitha wa Kimuri. Tukahoya. Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia. Tukagoca Ngai lai. Andu aria thiku na holeri. Ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩ oro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Muikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie, we munyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, gorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotuginotana wabateire maini woikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Ni nagũtangĩria ũguo ingĩre gũkwĩra karibu sana na heho icikĩte nyuma nja maheho. Icikĩte andũ mehumbe wega na ndũgagĩkome uge ndũgũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Hingũra mĩtambo ya Inoro tũtwarane, twĩ live kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM, twĩ live kũrĩa Facebook-inĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored. No ngĩiguĩra radio yaku nĩ ũgũtũigua. Karibu sana tũmanĩre na twĩkĩrane hinya nĩ ithaa rĩa kinya rĩa mahoya, na ndĩrona andũ nĩ marathiĩ na mbere na gũikia request ciao cia mana. Nĩ ngũhoya nawe ngĩcoka ona hoere arĩa mekwenda kũhonoka rũcinĩ rũrũ rwega rwa mũthenya. Ndona Joan Shikĩgwa nĩ hĩndĩ okĩra Peter Kaigara njĩra kwa mwĩreri no heho heho nĩ nyingĩ reke ngwĩre gũkũ heho ĩrakũnja andũ kũmakũnja o mũno mũno makĩria. Na ngĩkũririkanie
ati gukwa Inoro kwina ngiri ciaku 300 nicio igwetereire nie ngugwitira rucini ruru ni *272*1# ari ohuragira thimo *272*1# wari kiogwo urumirira mitaratara eri ogutaririo kwina ciringi 300 igwetereire na nie ngugwitira rucini ruru rwa umuthi ni *272*1# urumirira mitaratara 300 ni ciaku na rebesha ndigatha kwa mutagiti miaka 18 ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 na cithino ukure meshirio thake na uigirereki ndenda riu tuigwe rwimbo rwa gututongoria tuigire mahoya-ini na nguririkanie uhoro wa Wingo guku ni uhoro wigie ni ehokeku muno matereva mena uigirereki njira njega maukua nayo thuri mena njihokeku riu Wingo ni ati customers mahuthira uthathie thabari na Wingo ni maraheo cashback. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa Wingo kuri 20425 onawe kuona shaba Wingo. Let's go yeni nechojo kabisa guku ni kwa Inoro shesheni hakuhe nawe ni tugithagathaga nginya nigetha tuhoere bũrũri na tũthaithe Ngai atũririkane na tũiguĩre tha ni ũyũ etagwo Bethi wa John nĩ ruo Ngai twĩharĩrie kũrĩrĩra Mwathani na kũmũthaitha atũririkane na aririkane bũrũri witũ rĩu tũrarongoreria saba ya 35 atĩ na mana titherũ Mwathani atũririkane na tũiguĩre tha wĩharĩrie nĩ tũkũhoya hamwe.
Nema nä ruo noguo tukuga ona iguru ria muturire uyu turi nima na titherå gatagatä-inä ka maundu mothe na ikiro ciothe maundu nä mokaga makarigithia tukorwo nä hinya tugacaya tukahinyĩrĩrĩka tukahatĩrĩrĩka na tukeyũria ciũria nyingĩ ona maundu maingĩ ma muturire tukoria kaĩ gũikaraga atĩa kaĩ gũthiaga atĩa no nĩ atĩ gatagatä-inĩ ka ruo ruothe Ngai nĩ okaga gatagatä-inĩ ka mĩtangĩko Ngai nĩ okaga gatagatä-inĩ ka moritũ Ngai nĩ okaga gatagatä-inĩ ka maundu marĩa marathiĩ na mbere Ngai no okaga na agatũrũmbũiya nĩ ruo rũiyũire ngoro ona ruo rũkoniĩ mũtũrĩre ona bũrũri ũyũ witũ gũkũ nĩ kwa Inooro kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani karibu sana tũrenda tũingĩre mahoya-inĩ rĩu tũigue kĩo gĩa ũtũtongoria tũhoe na ngũririkanie kũrĩa kwa Rebesha 300 ciaku ciĩkuo nĩ *272*1# *272*1# ũkahũra ta ũrĩa ũhũraga thimũ warĩkia ũguo rĩu ũgeterera 300 nĩ ngũgwĩtĩra na Rebesha ndĩgathakwo mũtakĩte mĩaka 18 nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 199 acio thina ũkwĩra mecirio thake na ũigĩrĩrĩki ririkana 300 nĩ ciaku nĩ ngũgũtigĩra nĩ *272*1# maundu makorwo memega na gatagatä-inĩ ka ruo mĩnyamaro na mĩtangĩko na mĩtandiũko na maundu marĩa marathiĩ na mbere ona marĩa mekuo bũrũri-inĩ na kĩrĩro wathikĩrĩria mohoro nĩ ruo rũingĩ nĩ kĩeha kĩingĩ nĩ kĩrĩro kĩingĩ nĩ macakaya maingĩ nĩ mathĩna maingĩ na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre ona nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrigwo kaĩ gũikaraga atĩa kaĩ kũrathiĩ atĩa ona kwĩyũria mwathani Ngai witũ ũrĩ o kuo wĩha wonekaga kũ ũtũraga kũ ũgatũkĩra rĩ ũkanjũkĩra rĩ ũgũkĩra rĩ mũciĩ wakwa ũgũkĩra rĩ bamĩrĩ ĩno yakwa ũgũkĩra rĩ andũ aitũ ũgũkĩra rĩ mwathani arĩa twĩtainwo nao ũgũkĩra rĩ ona jenzi ũgũkĩra rĩ mwathani Ngai bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na kwĩyũria maũndũ maingĩ mũno na ruo rũu rũingĩ na mĩtangĩko mĩingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe
rucini ruru rwa umuthi kiugo no kiria kimwe toria Paulo andikire kanitha wa Filipi thiini wa Filipi 4 muhari wa 6 na wa 7 tigagai gwitanga ni undu uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Mambo ni matatu: kumenyithia Ngai maundu maria twendaga, kumuhoya, kumuthaitha, ona ningi kumucokeria ngatho. Na twarikia gwika uguo guikaraga atia? Mweri wa 7 kuigana guo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utario ni urikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu na kuo thiini wa Kristo Jesu. Ari na ari ithe witu nitubataire Ngai muno, nitutangikire muno, nituthinikire muno, nituririre muno, nituhinyiririkire muno, rimwe nituragwo ni hinya, rimwe ona tukarigwo ni atia, rimwe ona tukagia na ciuria nyingi, ona ruo ruingi na kiha kiingi muno makiria, ona toguo ningi na kurigwo tumite kuna turorete naku, ona kwiyuria muturire ukai wendaga atia. No rucini ruru wa umuthi tukihoya Mwathani, tukimumenyithagia, tukimuthaithaga, ona tukimucokagiria ngatho, thayo nitukwigira naguo. Ndenda tuhoya uri haria hothe uri, wire undu Mwathani iguru ria muturire waku na maundu maku, wire Mwathani undu ona iguru ria bururi witu, wire Mwathani undu ona riu turorete muthu wa Sabasaba rucio, wire Mwathani undu iguru ria bururi wa Kenya, wire Mwathani undu iguru rigie ndungamano ya kiuteti iria ri bururi-ini, wire Mwathani undu iguru rigie atongoria aria mekuona maundu maria maratwika, wire Mwathani undu iguru rigie ona njuragano na uiti wa thakame uria ukoretwo bururi-ini, wire Mwathani undu iguru rigie ruho ruria twina ruo twita Kenya ona aria me mabururi-ini ma murimo, wire Mwathani undu tu umuririkanie no muthaithe no mwite no muhoe no mwire tu Mwathani uka uka Jesu kani nguetereire uko muthi uyokiriria ngoro yakwa miyuri ena thayo niguo baba ndorie mothe ma thi. Tuhoe Ngai mwega na Ngai mutugi, we Jehova mwega na mwagiriru, na we wonete tukorwo twiho ugatuiga muoyo, ugatuonia muthenya uyu na mathaa maya na mahinda maya, ona ugatuhe mweke Mwathani wa guthengerera giti giaku kia unene. Nituguka rucini ruru twina ngatho nyingi na gukwira ni wega gatagati-ini ka maundu mothe gutuiga muoyo na gutuma tukorwo twiho Mwathani. Tutiroya undu uyu no huthu, iri turawoya no horo wa kunyiha muno, ona horo wa kuhehenjeka, ona horo wa gutumbetheka muno Mwathani, na gukwira ni wega, ni wega, ni wega tondu wina gitumi, ni wega, ni wega Ngai, ni tondu wa mahinda maya na kanya gaka na mweke uyu Mwathani. Amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu Mwathani, ni thengio ni utwendete na ugaturirikanaga Mwathani Ngai. Ni wega Mwathani Ngai ona ni guturiringa na guturirikanagia kaingi uhoro wa wihokeku waku, twerorera maundu, twerorera ona uria gwaikara na uria kurathie na mbere Mwathani, tukanyiha tu na tugagucuthiriria Mwathani. We uturaga, we wari kuona, we wikuona, we ugutura ona mahinda maya Mwathani Ngai. Ni tukwenda kuhera na kumbura mehia maitu, ni twikite maundu makurakaritie, ni twikite maundu matumite Mwathani Ngai urakare no turakarire Mwathani. Ni tutigite njira yaku Mwathani tukaregenyuka, ni twagite gugwathikira, ni twagite gukuigua, ni tugutetetie Mwathani, na turonete tutakoretwo kuo Mwathani, no ni turikitie kumenya, na nikio tuka kumbura mehia na mahitia maitu, na nikio tuka Mwathani kwiturura mbere ya giti giaku kia unene. Itikira guturekera na gututhambia na thakame ya gaturume, tuohere mehia na mahitia maitu, humbira waganu itu na thakame ya gaturume. Itikira Mwathani kuigua mahoya maya na igongona riri gukinyira Mwathani, tugomanite andu kuma ituri mwanya mwanya thiini wa thi, tukite tu Mwathani Ngai gucemania nawe na kurikanira nawe. Ni tutangikite ihinda ira, ni tuthinikite ihinda ira ni undu wa maundu na iundu Mwathani, no waturirikania na maandiko maku tutigetange ni undu uriku kana uriku. Tukuhoe tukumenyithagia mabataro maitu, tugiguthaithaga na tugigucokagiria ngatho, gitukire na ukiria yothe Mwathani.
ikorokera athuri atumia anake na airĩtu na ciana ikorokera arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ na arĩa anini na ciana cia kenge ũkĩra ũmwe witũ Mwathani mahinda-inĩ maya na nĩgetha ũmuonekanĩre nĩtũgwetereire nĩtũkwĩhokete nĩtũkwĩrĩgĩrĩire ũtũrutĩte kũraya no gũtũtwara kũraya Mwathani nĩtũnyamarĩkĩte nĩtũhinyĩrĩrĩkĩte nĩtũrĩtwo nĩ hinya nĩtũkoretwo na ruo rũingĩ Mwathani ũkana nĩgetha ũtũmĩrĩrie no twĩkĩre hinya ũkana nĩgetha ũtuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkana nĩgetha Ngai wĩgocithie na ũmwe witũ maũndũ nĩ maritũhaga nĩ kũrũraga na gũkariga nĩ atĩa no harĩ we twĩna ũhotani twĩna ũgacĩru twĩna ũtorania nĩkĩo Mwathani twakũhoya ũtũririkane no tuonekanĩre gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũrũmbũiye nacio ũririkane Mwathani bamĩrĩ ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ũririkane hiko ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ Mwathani ũririkane Mwathani arĩa singles ũririkane Mwathani Ngai ona arĩa mararigwo nĩ atĩa na mũtũrĩre na marorete kwambĩrĩria mũtũrĩre ona arĩa Mwathani matukũ no marathiĩ na mararigwo makona rũbaru rwao rĩ Mwathani ũromacerera na icerera rĩa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩtũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũririkana wĩtĩkĩre kũririkana mĩciĩ na iko Mwathani wĩtĩkĩre kũrehe wendo na thayũ na ũrũmwe na ũiguano wĩtĩkĩre Mwathani kũrũmbũiya andũ aku othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩtĩkĩre Mwathani ona kwĩhonania gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ wega Mwathani Ngai nĩ ciana iria iheanĩte mĩciĩ ĩtiganĩte irokũra ikĩendagwo nĩwe Mwathani ikĩũhĩgaga na ikĩnenehaga Mwathani ingĩ Mwathani ona nĩ irĩ na mawathe Mwathani ũroiririkana ũroicerera iria itaragia irũaria arĩa mataiguaga maroigua arĩa Mwathani Ngai ona matangĩhota atĩa kana atĩ ũromaririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ũkawĩhonanie na wĩgocithie Ngai wa arĩa marĩ muoyo gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani Ngai kwĩna andũ matarĩ ciana ũromacerera Mwathani mageretie ti mwaka ũmwe ti ĩrĩ ona matũra mageragia Mwathani makageria njĩra ciothe Mwathani rĩu kĩmokĩre kĩmahotanĩre Mwathani kĩmarũmbũiye ũmarathime na ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaneana Mwathani arĩa othe aritũ na kũrĩ we Mwathani atĩ mahinda-inĩ ma Mwathani ihinda rĩakinya rĩa gũtanahĩrwo magatanahĩrwo matũre na ciana icio itũre narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ wega Ngai wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi nĩ wega nĩ ũgũka na nĩ ũkwĩonania ona mahinda-inĩ maya tũkwenda kũneana arutwo othe moko-inĩ maku Mwathani maracokire kuma midterm ũmamenyerere ũmonekanĩre ũmahotanĩre ũmarũmbũiye ũmanyamarũre Mwathani Ngai mathome mathĩke na mohĩge na manyite kĩrĩa mathomithio Mwathani tũkĩkorana na maraingĩra ma university Mwathani mahinda-inĩ maya nĩ tondũ wa semester ĩrĩa mekwambia othe monekanire no mahotania no heane bithi na kĩrĩa gĩothe marabatara ririkana arutani ririkana aciari ririkana areri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ wa magegania Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mĩĩrĩ yao mena ruo rũingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ ĩgwetagwo ya kansa mĩrimũ ya mahũri mĩrimũ ya marũngo mĩrimũ ya ngoro Mwathani mĩrimũ ya mũtwe gũturwo kũimba kũndũ gũtiganĩte gũkua ciĩga mũrimũ wa gũteng'era thakame mũrimũ wa cukari Mwathani Ngai mũnyiginyigi mĩrimũ ya mathĩna ma mĩgongo na mathĩna marĩa mangĩ Mwathani Ngai mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo HIV/AIDS Mwathani Ngai mĩrimũ ya mĩthemba yothe Mwathani ngwenda kwaria kiugo kĩa ũhonio kũrĩ arwaru yothe marĩ mathibitarĩ marĩ mĩciĩ marĩ ICU marĩ HDU Mwathani makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri ũromacerera na ũromonekana na marĩgĩtarĩ makĩrigitana ũkorwo hamwe nao na arĩa angĩ mamateithagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kwenda angĩ mahithĩrĩrio mathibitarĩ-inĩ mena mbirũ nene kũrĩa angĩ me macini-inĩ mbirũ no kwambata ĩrambata Mwathani ringĩra bamĩrĩ ici kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Ngai nĩ ũrĩ tha wĩ hinya na wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kwĩna andũ mena kĩeha na ihoru na maithori nĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao Mwathani mena kĩrĩro kĩingĩ Mwathani na tondũ we nĩwe mwene kũmanĩria na kũhorerania na kũgirania maithori Mwathani Ngai we ũceragĩra andũ aku rĩrĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani we wanatũcerera ona ũratũcerera ona nĩ mahinda maya tũratigirwo nĩ baba Mwathani ngwenda kũhoya wega waku may thy grace be sufficient mĩtũrĩre-inĩ ya othe matigĩtwo nĩ andũ ao mĩbango-inĩ ona ũhoro wa kũhurũkia andũ ao na gũtũra thutha-inĩ Mwathani kwĩ moko-inĩ maku na acio mahurũkĩte marohurũka ũhoro Ngai wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani Ngai nĩ tũkwenda gũthaitha mũno atĩ na mana ti itherũ ngoro ici cia andũ aya aku Mwathani mararigwo nĩ atĩa mũtũrĩre-inĩ ũmonekanĩre kwĩna andũ Mwathani Ngai matarĩ mawĩra kwĩna andũ methete mawĩra mĩaka mĩingĩ kwĩna andũ marigĩtwo nĩ atĩa nĩ athomu mena maũndũ marĩa marabatarania no mathiĩ kũria mawĩra makoimwo Mwathani ngwenda kũmaneana na kũrĩ we rĩu ũmacerere
mwathani umaririkane no mahiguire tha no monekanire thiini wa ritwa ria Jesu umomiririe no mahe hinya na thayo waku mwathani Ngai magie mawira na aria mekite interview mahotani na meteire gwika mwathani ona mwathani Ngai aria mautira mawira na nja wa bururi muhonage umithio aria mena mawira maromateithia na maromaguna mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na biashara irogia na umithio thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tubataire mbeca tuteithie kwigomania muturire turihe mathire turihwo tugutungate turubuyara matehotete no twarane na ithwe Ngai wetha na we hinya na we mutugi we niwe twetereire niwe twihokete mahinda ma turatura bururi ni uturangire no tugitire no tumenyerere njuragano ni nyingi ikuo ni nyingi nguraro ni nyingi twarona twacũthĩrĩrio na tukona angĩ maroragwo mwathani ta nyamu angĩ makaninwo ta nyamu angĩ makanyitwo mĩgwate angĩ makaga kuoneka angĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ mwathani rũciũ gũgĩkĩa mwathani Ngai nĩ mũthũ wa sabasaba mwathani kwĩna mĩrũrũngano ĩrokoreirio gũkorwo kuo hoi mwathani ĩrokorwo ĩ ya thayũ hoi mwathani nĩ twaregana na ikuũ nĩ twaregana na ũthũkangia wa indo cia andũ nĩ twaregana na maũndũ marĩa mwathani mangĩrehe ũiti wa thakame nene bũrũri-inĩ nĩ twahoya mwathani Ngai arĩa mahetwo ũhoro wa ũgitĩri magitĩre mwathani no ti kũnina na gũthũkia na kũhukia mwathani ũkarĩu wĩonanie Ngai wa arĩa marĩ muoyo ririkana bũrũri wa Kenya thakame yanaitwo mahinda maingĩ na mĩaka mĩingĩ mwathani no nĩ atĩrĩrĩ rĩu reke kinya mũthia mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nitugwetereire nitukwihokete nitukwirigiriire mwathani Ngai ukareuna nigetha ona waririe birithi mbirarũ na arangĩri mwathani marute wĩra wa ũrĩa kwagĩrĩire nitukwenda kũneana ũtongoria wa bũrũri moko-inĩ maku Ngai mahinda-inĩ maya mwathani tũratũra twĩta bũrũri kuma kũrĩ president kuma kũrĩ deputy president mwathani ona minister arĩa mamateithagĩrĩria ma-governors na ma-senators mwathani anyinyia ma-governors abunge MCAs arĩa othe mahetwo ũtongoria arĩa me thirikari-inĩ na mwena wa mũng'ethanĩro twahoya thayũ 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 bũrũri-inĩ twahoya gũthikanĩria bũrũri-inĩ twaregana na kwĩhũra gĩthũri twaregana na maũndũ ma gũcũgĩra ngũĩ twaregana na mĩbango yothe ya imaramari na andũ othe mangĩthugunda magagie thayũ wa mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani twarathĩra bũrũri witũ maũndũ mega nĩ twawarĩria thayũ Kenya thayũ Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũka mwathani na nĩgetha wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani mũigua tha na mũtugi nĩtũkwenda kwaria thakame nginya thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ twarigana mahithũkĩra maimaramari na ito yeci na atunyani anyitani mĩgwate anyitani kĩhinya na nyamarania ũkamwathani ũtongoria andũ aku no materebe mwathani andũ aku nĩ mekumagara mathiĩ kũraya na gũkuĩ twahoya tha cia rũgendo gũtwarwo nĩwe kũmenyererwo nĩwe tũgĩthiĩ na tũgĩcoka mwathani ũtwarane na ithuĩ tũkĩgera rĩera-inĩ maĩ-inĩ thĩ nyũmũ tũgĩkuona tũgĩkua tũgitĩre no tũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtũgwetereire nĩtũkwĩhokete Mwai mwega na mũigua tha na tũkinye tharama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana kanitha waku ũrĩa gũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega ũhande wega ona ndungata ciaku mwathani Ngai matuĩke a irehokeku mwathani arĩa matahonokete mahonokete matũrie kĩhonoko Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ũka nĩtũgweteire ũka nĩtũkwĩrĩgĩire ũka nĩtũgũtanyĩte mwathani kwĩna andũ angĩ me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo oro maririkana oro monekanagĩra me kũraya na gũkuhĩ na kũraihu mwathani othe ũkoragwo hamwe nao no mateithagia matikanariganĩrwo nĩwe marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni tũkwenda kwĩyohania na kũrũa na kwĩgiritania nawe mwathani nĩtũgweteire mweri wa mũgwanja ũtwarane na ithuĩ mahinda maya ma heho nyingĩ mwathani ũrĩa Ngai na nĩũgũtuonekanĩra nĩwe mwĩhoko nĩwe mwĩgitio nĩwe kĩrĩgĩrĩro nĩwe thayũ witũ nĩwe ũhoti witũ nĩwe hinya witũ rĩu tũrũĩrĩre mbara ciothe tũrĩ moko-inĩ maku Ngai ũka Ngai ũtũiguĩre tha ũka Ngai ũtuonekanĩre ũka Ngai ũtũhatũre ũka Ngai ũtũnyamarũre ũka Ngai ũtũane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu bara nĩ nene na mogwati-inĩ maingĩ tũtingĩthiĩ ũtarĩ nawe mwathani ũkana nĩgetha ũtuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ wega Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi nĩ wega mwathani na nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩrũgamio mĩhande wega mwathani tũkĩririkana chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family yao tũra wĩ Ngai na mwathani na mũmatũria na mũmamenyereri mwathani Ngai kuona atĩ tũgĩaga na kanya ga kũigua kiugo gĩaku na gũkũhunjia mwathani ngũmona ũgocira ũgũcokerera kĩrathimo gĩkorwo gĩkĩa family ĩyo ya Dr. na Mrs. Macharia mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi na wa magegania nĩtũkwenda mwathani Ngai ona kũneana ũrũgamĩrĩri wa Royal Media kuma MD witũ wa Shira Warũrũ directors othe ona director wa program Fred Afune arĩa othe mahetwo ũtongoria Royal Media ũmaririkane ona ningĩ mwathani Ngai ũmeke maũndũ mega na ũmahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku magĩtũtongoria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrokumio rĩtwa rĩaku rĩrwambarario twarana na ithuĩ ikara na ithuĩ thiania na ithuĩ
mwathani we hinya na we mutugi ona aria mahetwo tongoria Inoro Jeff Kuria na Benjamin maririkane no meke maundu mega riu mwathani tukwenda guthaitha tondu wa matuthikagiriria marumbuio monekanire no mahingagirie matanya na meriria ma ngoro ciao no wongerere angi gututhikiriria mwathani ni wega ni amonjoithagia guku matheremie no magacirie na wongerere angi mwathani Ngai na mawira mao magiage na umithio ni wega ni amemerekia ino na family ciao maririkane o mundu rita riake no mucerere no monekanire ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe gwika guo mwathani ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataire riu mwathani twi moko-ini maku na kimya kimbere itu mwathani ugutwarana na ithwe ona maundu maitu mothe na mibango itu yothe mwathani ithwe no kugweta turagweta kuma tunua-ini twitu ikinye mwathani kuriwe utuhingirie no tuonekanire riu hamwe na macio mwathani Ngai ni tukwenda kuneana mwathani mabataro ma andu aku aya matumite kugera SMS ya 22989 kuria kwa X Inoro K kana muturu wa muiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored ona aria me diaspora na silent listeners ona me kuria kwa YouTube ya Inoro damane ya nothe na kuriwe mahingirie no monekanire utuigue no tumenyere no tutongorie no tuterebe uturumbuye no tunyamarure uigue mahoya maitu na mathithana maitu makinya kuriwe niguguthaitha tuguguthaitha tugikuhoyaga theinie wa ritwa ria Jesu Kristo otorakio gweterero wathe tukahoya theinie wa ritwa ria Jesu Kristo ni tugekirwo nigetha wagocithio kugerera muri uguo niguo twahoya theinie wa ritwa ria Jesu Kristo amen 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 itikia no wahingirio mabataro maku maria uma namo Ngai arogwika maundu mega no ukorwo wi hau na ndoine na mwathani ni ukwenda kumumenya kuhonoka na kumbura Jesu ni mwathani ugo uthutha wakwa Ngai mwega na mutugi ni ndoka kuhera na kumbura mehia na mahitia makwa waganu wakwa unjikaire o mbere tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani theinie wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura amen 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 Ngai mwega na Ngai mutugithengio ni wahonokia maturie kionoko-ini maiyuragiria na roho waku mutheru mwathani Ngai na uture mamenyereire na aria matahonoketio mahonokie na mahonokete maturie kionoko turathimio tuigue na tuhingirie in Jesus name amen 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 itikia no wahingirio ni mwathani mabataro maku mothe na Ngai arogathwo riu hatiri undu ungi ni gucokia ngatho ni gwitoyo muhoreria wa makumbi atuhoreria makumbi maya ma muturire na aikaranie na ithue na atwarane na ithue we wahonoka withemete indo cia ria tendi uthio kiumburaga Jesu ni mwathani uhoyage muno ndukayo kinyamagerio-ini wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio na no thomage maandiko ma mbuku theru ya Ngai na maundu magire kwagira negosaika na gwetia raini ya matuini ni na riu tukiringithia ruru rwa waithaka wa thungururu nguririkanie gukwina mbia ciaku 300 kuria kwa Rebesha urathi hari ohuragira thimu *272 *1 hash *272 *1 hash riu wahura urumirire mitaratara shiringi 300 ni igwetereire Rebesha ni hitukie ni BCLB license number 199 na cio thino ukuire meciro thake na uigirирiki no kaundu kinyetie miaka 18 ndugathake Rebesha *272 *1 hash 300 cienjera ndiracoka na Siraki makobe uonene ikerutana makeihoro nikieha onete tameguthira indi tagati-ini kao muhoreria makobe aikarite o hau erorere uria megwika makemukaira Jesu muru wa Daudi okera okera nitugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we wara
makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo kubarikiwa nayo. marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga agengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mwathani arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na makũmbĩ na twahotwo mwathani nĩwe wahotwo rwĩmbo rwega mũno rwa Waithaka wa Thũngũrũrũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM huho ici ciarahũkĩte cia gũtwagagia cia gũtũma tũrwo nĩ hinya cia gũtũthinĩkania mwathani acihorerie ciothe ihorere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũrorete kũinĩkĩrĩria irũngo rĩa gatatũ nĩguo tũingĩre rĩa kana na harĩa hothe ũrĩ nĩndetĩkia na wĩtĩkio nawe atĩ nĩ wahingĩrio mabataro harĩa rĩothe ũkũrũgamĩtie Ngai nĩ arĩigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ngũririkanie ningĩ mbia ciaku gũkũ 300 kũrĩa kwa Rebesha ndĩnacio haha ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ star 272 star 1 hash ũkarũmĩrĩra mĩtaratara 300 weterere na Rebesha ndĩgathakwo mũtagithĩ 18 hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 nacio thino gũkuĩra meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki na arĩa makinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩrĩtio gũthaka Rebesha na ni star 272 star 1 hash 300 Neiguetereire Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Oh yes, Elder. Karibu sana. Asante sana. Eni.
no tuthiete oro wega. O wega biũ. Na je ori. He iraite katambura. Ye nyuma kuo kwĩna ba. Kwĩna ba rũcinĩ. Kwĩna njeve irashika gũshika. Andũ mekire tũgoti tũmatamata. Nĩguo. Tondũ kuo nĩ kũhehu. Nĩ kũhehu kũhete na nĩ kũndũ guothe. Kũhete mũno. Kũhete bũrũri mũgima. Na ona matigakĩgwatia atĩ matikũingĩra kanitha-inĩ wake mũrĩa to kwĩna heho mũndũ ekunĩkanie. Ngai amateithie. In fact harũ ndaririe nao Sunday. Tondũ nĩ kwarĩ kũhehu oro ũguo. Ndaria nao rĩ manjĩrire mathomire kanitha ũyũ. Amina. Nĩ mathome biũ na Ngai amarathime. Siraki kuga atĩa rũcinĩ? Nĩ Siraki 20 mũhari wa 14 ĩkoiga atĩ kĩheo kuma kũrĩ kĩrimũ gĩtirĩ kĩguni, amu kĩonaga kĩndũ kĩu gĩkĩnene gũkĩra ũrĩa kĩrĩ. Atĩ ũngĩkaheo kĩheo nĩ kĩrimũ kĩu ti kĩheo kĩega. Nĩguo. Tondũ maitho-inĩ makĩo ona nĩ kĩndũ kĩnene, mona nĩ kĩndũ kĩa goro, nĩ kĩndũ kĩega, nĩ kĩndũ kĩa bata gũkĩra ũrĩa kũrĩ. By the way andũ monaga rĩngĩ mũndũ agũteithĩtie no tio tũreta irimũ. Akona rĩu agũteithĩtie tiga nĩ we ona ndũngĩtũire muoyo, tiga nĩ we mũndũ rĩ atĩ tiga nĩ niĩ Ng'ang'a wa Njoroge ndangĩrĩ mũtumia, ndangĩrĩ mũciĩ, tiga nĩ niĩ Ng'ang'a wa Njoroge ndangĩrĩ wĩra, tiga nĩ niĩ ithenya rĩu ndakĩrĩ hau akinyĩte kĩu nĩ kĩrimũ, tiga nĩ niĩ gĩtoro gĩtingĩahĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ mwaki atĩ rĩu mũndũ mũngĩ rĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Nĩ kuga rĩrĩa weka mũndũ wega rĩ nĩguo hau hangĩtigĩra Ngai nĩguo nake eke ũrĩa ekaga andũ ake arĩega. Amina. Ngithe hau ti hega nĩguo. Asante sana. Karibu. Nĩ thaa 2 rũcinĩ. Karibu irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ Ndirohiro. Manyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ magethema gũthũkia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa rũciũ. Matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Abini moigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ĩkoretwo ĩgĩcangĩra hathara ya ikuũ na wanangĩki wa indo. Atongoria acio marĩtie rĩrĩa onjoria mũciĩ-inĩ wa Eldoret moigĩte marĩ na wagagu mũnene wĩgiĩ ũgitĩri wa biacara ciao mũthenya wa rũciũ. Omba vijana wetu, fanyeni maandamano ya amani, msiharibu mali ya watu. Mtu ametoa jasho kutafuta mali, kutengeneza biashara zake, kutengeneza maisha yake, muje mumharibie mara moja kwa kisingizio ya maandamano haya, haitakuwa vizuri. Na hili nimelisema inahusu pande mbili, pande ya polisi na pande ya vijana. Wawe waangalifu, ikiwa wameamua kutakuwa maandamano basi wawe na amani. Na kwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire nĩ orĩtie mũingĩ kaunti ĩyo ũgethema kũnyita itemi harĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa rũciũ. Oho ningĩ nĩ atũgĩrĩtie onjoria kaunti-inĩ ĩyo arĩa magathĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra biacara ciao nĩguo itikanathũkangio nĩ arũrũngani. Orĩtie Akenya metheme kwerekeria bũrũri gacĩra ka mĩrũrũngano na mbara, akiuga nĩcio ciathinĩkanĩrie bũrũri wa Sudan thutha wa thirikari ya President Omar Hassan al-Bashir kuhagũrwo nĩ mũingĩ. Thina anga twatu turathera ruto ni egwe Jumatatu kwina mengi turenda kuga Embu titwitikira ukoro ucio ri na nirakenire andu ana biashara twatungana nao ico marambirie gavana Jumatatu twini tutukagitira indo cietu titwitikira biashara cietu ithukangua ringi ningenda kuvoya tutigetikire na nirethire andu atiriri Somali mawire umuthi yambiririe uguo murona Kenya ikithie uma wa Ngai umuthi ciana itithiecaga cukuru gutio nduthiacaga na mbere thio yonthe itagwa Somali undu ucio murona ukithie umuthi wambiririe kundu gwitagwa Sudan 2022 tukithurana nirio mai maundu ri mama murona ma
kuganga occupy mauga president wao Al-Bashir ni mucoku muno athi arutororwa State House Kiavinya kuma muthenya ucio nginya umuthi South Sudan eri mari ndari ndise kauma kure gutio ndo thie sana mbere te matibabu te cukuru te biashara. Tuigire Nyandarua kuria thi othe gikongwira muthenya wa Thothayati mwingi kaunti-ini ya Nyandarua ni uthingatitwo uhimbirie kuigithia thiini wa mathothayati maabitha thirikari moigite arimi ni mekuhota kugunika na wendia wa magetha mao ma migunda-ini kuhitukira thothayati maritie mari kuria kaunti-ini ya Nyandarua toria mwandiki witu Peter Mwangi aratariria. Kuigithia thiini wa thothayati o ndumwe na kwiyumba na ikundi no kuhotithia arimi mwena wa Nyandarua kugitira magetha mao o ndumwe na kugunika wega na thogora mwega wa magetha maya. Citizens ya Nyandarua ni arimi uguo utonga wao uhithitwo thiini wa indo iria mararima either ni crop kana livestock. Riu nigetha economy yo itwike supported utonga wa county no uroneka hindi iria indo iria arimi aitu ma producete ciona gwa kwendio. Cooperatives thiini wa Nyandarua watura turauga as an agricultural county kana county dependaga na urimi na agriculture. Agriculture wana tuweka production. Cooperatives nicio gatuteithia gwika kindu to aggregation na kindu kingi gitagwo value addition na koguo cooperatives na agriculture cigoka cinyitanite na cirutaga wira hand in hand. Kioneki kiria governor badirisha nakio gia gwaka Nyandarua among them ni ko empower cooperatives na ni tuonete through NAV CDP sako ni cirahota kuheo empowerment yo na niguo tuhote gukura na waziri ni agweta ati kwina kioneki gia gukorwo na union guku Nyandarua na ni tuonete kuria kungi kuria kwana korwo na unions ni gukoretwo matura mau kana counties icio cikorwo cigiukira muno na andu magiteithika muno financially na economically. Uguo ni turerigirira ati kioneki kiu kiahota kuhinga ni tuguhota guteithika ta ikari ya Nyandarua ona among the youths tukihota guteithika na tugikura. Ugite thothayati ni ikurite na ikagacira na njira nene riu makiuria muingi kuhimbiria kuigithia thothayati-ini ici mariti hindi okongwiri wa muthi wa thothayati thi yothe mwena wa Olujoroko na Njabini kuria anyitite mimagathirie makinya maria thirikari ikinyukanirie na aria mari kundi-ini itiganite mwena wa Nyandarua. Cooperatives ni ikoretwo igiteithia muno mwenderie-ini wa iria mwenderie-ini ona wa indo icio ingi cia mugunda tondu arimi ni mahotaga kwendia me hamwe. Cooperatives citu ikoretwo ci avenue njega muno tondu ni hotete gukinyeria gutuma arimi aitu mahote kwendia produce ciao na nikio thirikari no ya governor witu ikireire muno horo wa cooperatives. Neto improve revenue collection kuma henderia thirikari ya governor tanaingira kuma milioni 400 ruturete milioni 700 na koguo nituramenya even as we guthie na mbere no tuguthie na mbere na kuongerereka na kuongerereka na kuongerereka. Gukiri uguo andu ethi marathingatwo kuhimbiria mwito uyu amu kuhitukira thothayati kuri na mieke mingi ya mawira iyumiragia noguo makaguneka makiria. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thaa igiri irahitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 3 rucini ruru njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri
ngoro njega ciyũire tha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Gwa Zenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩ tũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ we nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri itarĩ na kĩharĩro, amu nĩ tũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. Amũkĩra ũrigitani wa kĩrathi kĩa igũrũ kuma kũrĩ cardiologist na rheumatologist arĩa makarigita arwaru arĩa mena mĩrimũ ya ngoro, marũngo na gout kliniki-inĩ ya mũthenya ũmwe ya Aga Khan University Hospital tarĩki 11 mweri wa mũgwanja harĩa Westside Mall Naikuru. Mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Sacco Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũngo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana twĩ kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, kanitha ũrĩa mategares gĩatheres gĩcunjĩres mehiares irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na Ngai nĩ mwega, nĩ atũkinyĩrĩria ihinda rĩngĩ rĩega tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngerekano twĩna kĩhunjio Apostle Farity Africa nĩ egũtũhunjĩria harĩa irorete kwĩhanda thaa 3 na toguo ningĩ nĩ atĩ Ngai arokũrathima wĩ ng'endo-inĩ wĩ kũrĩa ũrĩ na heo nĩ nyingĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na kwĩhoka Mwathani na gũthaitha Mwathani ona aririkane bũrũri witũ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ona rũciũ wĩ mũthĩ wa Sabasaba na twathiĩ makanitha-inĩ tũhoe Ngai aririkane na aririkane andũ ake na bũrũri witũ. Na ngũririkanie to ũguo ndĩ na ngiri ciaku 300 na mathaa no marathonga nĩ nĩgetha nĩ ane ngiri cio 300 kũrĩa Rebesha nĩ Njoku. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya *272*1# *272*1#. Rĩu wahũra ũgatarĩrio mũtaratara na ũmenye ndũrarengwo marĩhi atĩ makũhũra thimũ aca, nĩ free of charge na *272*1#. Rĩu weterere ngiri 300 na nĩ atĩ Rebesha ndĩgathakwo mũtakithĩ mĩaka 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 na ũrikane ciothe no gũkuĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki. Mũciĩ wa tũginotana ĩni na tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Rĩu heho ĩingĩhĩte nĩ ngwenda gũkwarĩria na gũkũmenyithia we mũikari wa kũrĩa mwena wa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Rĩu ndũgũthiĩ kũraihu gwetha specialist nĩ tondũ wa ũrigiti, nĩ tondũ rĩu Aga Khan University Hospital
nĩ marakũrehera cardiologist na rheumatologist mũciĩ wa Naikuru. Na kĩũria nĩ wa gĩkĩ, wĩna mũrimũ wa ngoro, arthritis, gout, thĩna wa marũngo, nĩ ũkoretwo ũkĩona ndagĩtarĩ a kawaida na rĩu nĩ ũrabatara woni wa specialist mũtaaramu, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũharĩrĩirio kliniki kũrĩa Naikuru, na kliniki ĩno ĩgakorwo harĩa Westside Mall Friday ĩno yũkĩte mweri 11 mweri wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũka ũcemanie na cardiologist, mũtaaramu wa ũrigiti wa ngoro, na rheumatologist nĩ tondũ wa mathĩna ma arthritis, gout, ona mathĩna ma marũngo mangĩ mothe kũrĩa Naikuru, na consultation fee ũkarĩhio 3,950, ũthũrimwo, ũrorwo wega, ona ningĩ maũndũ maku magĩrĩre wega mũno kwagĩrĩra. Ndũgeterere dalili iciehĩrĩrie mathĩna mathũkĩrĩre mũno makĩria. Book appointment yaku rĩu, na nĩgetha ũrũmbũiyo hakuhĩ na mũciĩ we mũikari wa Naikuru, na nĩ kũrĩa Nakuru Westside Mall, nĩkuo Aga Khan University Hospital marakũrehera mũtaaramu wa ngoro ũndũ ũmwe na mathĩna ma marũngo, nĩwe rheumatologist. Hũra thimũ ĩno o rĩu 0711 092 594 0711 092 594. Ubuku appointment yaku ũkĩririkana kliniki ni ya Friday harĩa Westside Mall, Friday mweri 11 mweri ũyũ wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11. Nĩ thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital, maikũrehera ũrigiti hakuhĩ nawe, na niwe mũikari wa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie ũrarũmbũiyo. Na rĩu hatirĩ nganja na hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũtwaranĩte wega. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tunaingia kwa ngerekano. Uga ngerekano nayo maũndũ magoka magĩrĩire kwagĩrĩra o wega mũno makĩria. Tũkĩra mwathani arore. Beni Ndung'u. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ, nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, niugegagia ngoro yakwa mũthenya, niugegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame, mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora,
ceceni hakuhĩ nao. tarora wone otugi waku uria unyigiheire guku ni kwa Inoro mucii ni wa otugi no tana etagwo Ben Ndungu mitambo-ini kanitha ni wa Kimuri Mheshimiwa wa Jeremia Themendu aka Mofayani ndakuona. Thank you Jemuna Promise, asante sana. Urathimwo ni mwathani ithe wa Mumbi. Urathimwo muno ni mwathani no muthe mwina harambe murabatara 2.8 million nigetha nyina wa Mumbi akorwo agithii na mbere na kurigitwo ni kuria kanitha wa PCA Macedonia kuria Ongata Rongai na korowagira na Ngai eyonanie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu twihokaga mwathani na agaturumbuya. Na John Githungo GW National Police Service kuria Mombasa International Airport na your mom Rose Githungo wa Kirai Mahiga onake arathimwo muno makiria. Andu akuria Iraq Baghdadi matongoretio ni Richo wa Jenga me mitambo-ini. Thengio muno makiria Ndagitari Kamau wa Raneti. Thengio asante sana. Ona mundu gwitwa Itito wa Rigiti thengio muno makiria na ugeithiria Bishop Mwangi Zakayo wathie kuria kanitha-ini wa Priesthood Kamutei-ini. Anthony Waihenya ari kuria Kisumu Maseno. Happy birthday Anthony Waihenya. No kuria kiendagwo ni Ngai ona andu muhunjia Mwangi Mashembe wa kuria Githafa yuranjira wi mitambo-ini wi murathime John Kehiti Danu wa Wandu thengio muno na kanitha wa St Max Bara maranjire ngugeithia muno muthenya wa ira ni ndamukira ngeithi. Ona Moses Kihana uranjira kuria Karishani na Rumoro Nyeri tukwa mitambo-ini. Kamau Casten ukanjira ngugeithirie Ng'ang'a wa Njorogero Batu wa Maina Civugo Njiri wa Muthengera ati na leo agituma we ugoka licensing mweri 10 wa August kuria PCA Karen ndukanatume Ng'ang'a ugoka ndukanatume Ng'ang'a ni ugoka Kamau Casten we ndungika uguo ni jete ati agatuma Ng'ang'a na bahasha yake ni agoka mutungatiri Kibue geithika muno makiria na toguo ninge ni ati tugigithie na mbere cucimiji na Anthony Waihenya happy birthday. Onesmus Muohi wa kuria Njiro Magothe wa Ndegwa thengio ni ndakuona asante sana. Ona Sakeja Driving School thengio muno makiria Sakeja na family yako na kanitha wothe wa KAG wothe makigeithike na marathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe. Ona Sharo wa kuria Nyaribo ni kuria Nyeri no geithanie Nyaribo AIPCA Ndungu wa Nduru. God bless waigana woka na nigetha rathimo ni mwathani. Karibu tutwarane wega na tumanirie na twihoke mwathani. Ona Miriam Mwanya Makema karibu sana tuthinambe na kwihoka mwathani. Na uko kwina mbia ciaku ciringi ngenenge ciringi 300 rebesha ni cokereirie na mururumo urathi hari huragira thimo kahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wa hureo riu hatiri undu ungi 300 ni igwetereire kwa rebesha ni ngugwetera
eni na nĩ atĩ Rebesha nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 199 nacio thino gũkuĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki na no arĩa makinyĩtie me 18 metĩkĩrĩtio gũthaka na nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe nĩ kwarĩ mũthuri na mũthuri ũyũ etagwo Kĩmacia na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩmacia itũra-inĩ rĩao nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno no nĩ atĩ Kĩmacia gũgĩkinya atĩrĩ ũjũria atĩa etũringithie rũrũ rwa East Boy featuring Mary Mwangi rũrũ wĩtagwo wĩ wakwa
na original rubaro rwainetwo ni Charles Wachira. Uyu ni East Boy featuring Mary Mwangi, we wakwa mitambo-ini ya Inoro FM na John Ngume wa kuria kia matheri magothe wa ndegwa, ona aria me kuria YouTube-ini live. God bless you, na mwike maundu mega tugitwarana wega na tugitikia mwathani ati ni aguturumbuia ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ni tondu Ngai mwihoko. Na ndiona hana kago kuria kwa YouTube ya Inoro andikite hana wakago ndamwitera bia my dad kago wa jago ya 2 million bill gukorwo gwitu mucie Mija opposite Mija Catholic Church. Karibuni wote na mother of boys and girls, salimia shosho yangu Emere Wanjiko Kibe na watoto wangu wakienda kwa kanisa St. Stephen Kairi Parish wakiwa Gashuge Kairi kuria Gatondo no thithengio muno makiria acio ni aria amwe me kuria kwa YouTube na comment ciao ci hau, ona wewe kuria live kwa Facebook. Asante sana, urathimwo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega na motugi na mamagegania noko ino noko kwina mbeca cia ku. Imagine 300 rucini ruru na mathaa no marathonga ni guthia haria thimu-ini hahuragirwo thimu ukahinya *272*1# warikia kuhinya *272*1# warikia kumihihinya riu ukarumirira maundu maria ugutaririo na warumirira maundu maria ugutaririo hatiri undugi ni ati ciringi ngenenge ciringi 300 ni nie ngugwitira na rebesha ndigatha kwa mutagithi me 18 hitukia nega telefone BCLB license number 199 na tugithie na mbere na kanitha uyu wake Murikia Inoro. Eni na tugige twarano wega na tugigithie wega na maundu magoka memego mega muno makiria na gukagira yareragwo nigukuagira kuria aria meteketie gurikania cia wingu haha riu ino ni app iria urahotithia we waingiraho ugakuo no baciri na njira iria yagiriire na hatiri undu ungi ni ati wingu urathia haria ha Play Store kana App Store uka download app ino ya wingu na warikia ku download app ya wingu riu ningi no utume ritwa wingu kuri 20425 ona yo kuono shamba na nikio turaiga wingu. Let's go na maundu magagikorwo mari mega o wega muno makiria na ni ati gikuririkanie tuigire riu ngerekano-ini tugutiganiire haria mundu gwitwo Kimashia na ni ati riu Kimashia itura-ini riao agituraga ari mwitidia ari mwikaria na ni ati Kimashia ndari mundu aragia nake onau kuitora-ini ati Kimashia ati akungathukia ati akugeithie ati akurie kwerwo ati muthuri kana kwerwo ati mutumia kana akuria ati aca Kimashia ndageithagia nginya aria mahakaine nginya neighbor zake na Kimashia na micemanio ya estate ndathiaga Kimashia na tondu ukumuona ona nginya ciana cia mugeithia ona nginya ndacimairaga ona ndendaga uhoro wacio ona ciana ya ciathakagira gate-ini yake acingataga kamera ndekwenda kumona mathie na kou mathie na kou na kama igatania biu Kimashia na ikarage wika na ni ati ona andu matiamui muno na matioyo uhoro wake no uhoro wa muturire wake na ni maundu mariekaga na ni ati muthenya umwe thutha wa kuingira gwake mucii ndacokire kuma mucii ringi Kimashia na kate-ini cia gwake andu marora makona no hinge na murango wake gutire mundu wa uhutagia matuko maigana ona no gutiare mundu ona watindanagira no horo ucio ona nginya kiatika ona nginya neighbor aria mariganitie ona nginya mwendia wa nduka iria ari hau hakuhi gate-ini ya kuingira kwao gutire mundu ona wari na uhoro ucio na ni ati magiikara andu aitura riri magiikara mwaka umwe githira miaka iri githira magiciria ati Kimashia ni athamire na ni ukurikana na ndaragia na mundu ndoragia mundu atia kana witagwo atia kana umako na ni ati muratawe wari waikaraga kundu kuraihu agiciria ni guthi gwetha muratawe gwitwo Kimashia na agigiuka na tondu ni kuria ikaraga noka akigwa ngoro yake yorwo ni hinya akigwa ngoro yake ithirite hinya
nĩ tondũ kĩrĩa akorire nĩ atĩ Kĩmaci akuĩrĩire nyũmba wika na mwĩrĩ wake ũkabutha, na kwa ihinda rĩa mĩaka 2 arĩ o hau gĩtanda-inĩ abuthĩte, no tũmaĩndĩ twatigarĩte na gũtirĩ mũndũ wamenyaga kana Kĩmaci muoyo kana nĩ akuire. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndũgeterere nginya rĩrĩa gũtukire mũno atĩ nĩguo warĩria andũ. Aragĩria andũ arĩa makũrigicĩirie, menyana nao, geithagia ciana, ũria mũndũ aikaire atĩa, ũmũria ũtũraga atĩa, wĩiguithanie na andũ, wĩingĩrie ciama-inĩ cia itũra rĩanyu, ona WhatsApp-inĩ ingĩra kuo, nyitanagĩra na andũ makĩnyitanĩra na arĩa angĩ, mbia cia itũra ikĩrutwo nawe rutaga, wĩyandĩkithie, tiga gũtuĩka mũndũ wa gwĩtindia na wa kwĩikaria. Menyanaga na andũ, aragĩria andũ, atĩ geithagia andũ, mbia nĩ ithiraga. Ina mana ti therũ. Agũrie kĩũria rũcinĩ rũrũ, we nĩ ũĩ neighbor ũcio mũriganĩtie etagwo atĩa, etagwo nĩ wakũ, oimĩte kũ, kwao nĩ kũ, ekaga atĩa? Neighbor ũcio mũriganĩtie etagwo nyina wao kana ithe wao? Naitwa baba nani ama mama nani? Unamunauo nĩ ũmũĩ? Teka atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ, oya ihinda, geithagia andũ, aranagĩria na andũ, ingĩrana na andũ, gĩko kĩnini no ĩkũhonokie mũthenya ũmwe. Ta imagine korwo Kĩmaci nĩ aragia na andũ rĩ, ona ndangĩaninire thikũ 2 andũ matamenyekete kwĩna gathĩna gwake. No rĩu nĩwona akuire wika, nĩ tondũ wa kwĩikaria na nĩ tondũ wa gũikara ũguo ndekwenda kwaria na andũ. Kĩmaci onawe rĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, aragia na andũ, aragia na andũ. Nĩ wega kwaragia na andũ, nĩ tondũ na mana ti therũ ngũkwĩra, nguga na ama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka, mũthenya no tukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na Ngai ũrwo nĩkĩ ageithagia andũ, aranagĩria na andũ ũtukũ wĩ magũrũ. Andũ nĩo indo, people are properties. Watu ndio mali, ongeanga na watu, salimianga watu. Hii dunia ni mpito, utawahitaji, nitawahitaji, nitakuhitaji. Garũrĩra, cenjia, aragia na andũ, nĩ mana ti therũ, nĩ marĩ gũteithia, nĩ marĩ kũguna, nĩ marĩ kũririkana. Nĩ tondũ kũrĩ maũndũ twĩkaga magatuĩka thireti mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũgatũra ũhahũkaga na kwĩriraga mũno, mũico-inĩ ũkaya kwĩmena, waigua thimũ yahũrwo ũkahũka mũno, waririkana handũ hau handũ harĩa, na mana ti therũ waririkana handũ hau ũkahahũka mũno. Mũrũ na mwarĩ, ona watoro wa matha, kĩnyararano nĩ ũgwati, kĩnyararano nĩ ũgwati. Tarĩa mũriũ hana ndũgathi haraya, na ngũririkanie kũrĩa kware mbeca mbia ciaku ciĩkuo, *272*1#, wĩyandĩkithie, ũhũre thimũ ta ũrĩa ũhũraga thimũ, *272*1#, na warĩkia gwĩka ũguo *272*1#, warĩkia kwĩyandĩkithia, weterere ciringi 2,300, na mbeca ndĩgathakwo mũtakithi 18 nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 199. Ũgatoro wa mam tagwo kamatha, ndarĩ itherũ kamatha, kamũkũrũ tagwo watoro wa matha, reke ngwĩre gatũririkania maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ, tĩ kĩnyararano rĩ nĩ ũgwati. Kĩnyararano tũngĩgĩta atĩa na gĩthweri? Kunyararana na gĩthũngũ nĩ looking down upon someone, kulola mũndũ o ũguo.
stesheni hakuwe nawe. Nayo Kenyarano ni ugwati munene thegio muno wa toro wa matha wega waragiria andu na waranagirie na andu. You never know about tomorrow. Nduyu horo wa rucio na rucio ni rwa Ngai maundu-ini mari mothe. Ona ndego ari kuria Seattle Joseph Ndego akanjira kanitha wi sawa muno muno makirio na coco wa ruhio the way from Boston. Andu mendane na mathikanireria tutwarane wega muno makiria na riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na Ngai arogathwo riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen. Aria moko-ino thengio muno na miri wa mburu kuria githunguri airi ni wa home andika pua kimacia Kenyarano no tugite na githweri kichukio na nima na kuringanaga wathomeire group of schools kana wathomeire ku na mweroro wa kamwe aracokia ngatho muno kwi Ngai ni murathime ni ahonire kuguru ritwa ria mwathani Ngai witu rirogocwo na Paulo wa Maguo Bucharaja murete PCA Church Karaji Paulo Maguo Bucharire muru thengio muno makiria urathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe na tumwihoke na tumwende na tumwitikie na riu maundu tondu ni maingi matari maringithie ni ati Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka na maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Faith Kipyegon na Beatrice Chebet ni mabunjire rekodi mahenya-inĩ ma Prefontaine Classic
Muingi na atongoria gutetia mubango wa President Ruto wa gwaka kanitha thingira-ini wa Iregi na mbeũ njĩthĩ gũthingatwo magethema Ngai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba rũciũ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ itharĩ kĩhanda. Icio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Muciĩ watu ginotana. Ni na uko Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategaless na gĩathĩles. Na njaririe mũikari wa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tondũ rĩu thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital nĩ marakũrehera mũtaaramu wa ngoro ũndũ ũmwe na mathĩna ma marũngo kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, na nĩ atĩ korwo wĩna thĩna wa mũrimũ wa ngoro, thĩna wa ngoro, arthritis, mũrimũ wa gout kana thĩna wa marũngo, nĩ atĩ rĩu no koretwo ũkĩona ndagĩtarĩ wa kawaida na nĩ ũbataire ũtaaramu wa specialist. Rĩu mena kliniki ya mũthenya ũmwe ĩgakorwo kũrĩa Naikuru Westside Mall Friday ya mweri 11 mweri wa Julai kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Ũka ũgomane no rũmbũiyo nĩ mũtaaramu wa ngoro, cardiologist, ũndũ ũmwe na rheumatologist marũmbũyagia maũndũ kana rũmbũyagia maũndũ makoniĩ mathĩna ma marũngo kũrĩa Naikuru, na consultation fee nĩ ciringi 3,950. Ndũgeterere nginya dariri ciĩhĩrĩrie. Tahũra thimũ ũbook appointment yaku rĩu na thimũ nĩ 0711 092594 0711 092594 nigetha book appointment yaku. Ririkana nĩ ataaramu a mathĩna ma ngoro ũndũ ũmwe na marũngo kũrĩa Naikuru na makorwo harĩa Westside Mall, na nĩ kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ mũthenya wa Friday mweri 11 mweri ũyũ wa mũgwanja. Nĩ Aga Khan University Hospital maikũrehera ũrigitani wa kĩrathi kĩa igũrũ, ndũgatigwo na thutha. Na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndĩrenda tũigue kĩhunjio mathaa matũteng'eririe gũtũteng'eria no ririkane thano irathiĩ hihinya thimũ-inĩ yaku star 272 star 1 hash weterere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ngiri magana matatũ nĩ nĩguo gwĩtĩra kũrĩa kware mbeca star 272 star 1 hash. Apostle Varete Frika, karibu sana. Ndakugeithia rucini rwa umuthi muthikiriria wa Inoro. Good morning and praise the Lord. Nini ndoka twaranira we kiugo kia Ngai, njĩtagwo Apostle Varete Frika. Wĩ mwega rucini rwa umuthi kiumia gĩkĩ kĩa mbere kia mweri wa mũgwanja. Jesu nĩ akoretwo mũhotani igũrũ ritũ, agatũhe kĩrathimo na agatumenyerera, agatukua mĩeri 6 ya mwaka wa 2025, akarehana na ithuĩ agĩtũhotanagĩra mbara, agĩtũmagĩrĩria ona mũcukani na mbara cia batatia. Jesu nĩ akoretwo agĩtũrũĩrĩra, nĩkĩo ndoka haha tũmũcokerie ngatho na tuge rĩtwa rĩake rĩtũre rĩambararĩte. Ndĩretĩkia kũrĩa guothe ũrĩ ũgĩthikĩrĩria, wĩ mũrathime, wĩ muoyo, wĩ na gĩkeno, no na angĩkorwo kwĩna maũndũ maritũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa atĩ Jesu nĩ egũkũhotanĩra maũndũ mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ũhotani na kĩrathimo kĩa Ngai. Tũgĩthiĩ kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda ũthikĩrĩrie na ũtege matũ maku tondũ hena ũndũ Ngai arenda kwaria nawe na hena kĩrathimo Ngai arenda gũikũrũkia igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Jesu akũrathime na gwĩke wega. Ndĩrenda tũhoe nĩguo tũcoke twanjĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia. Ndetĩkia Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũrathima, gũtũikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani, gũtũhe favor na gũtũhe wega waku Ngai. Ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ njũĩ hena ũndũ mwerũ ũrenda gwĩka, hena kĩrathimo ũrenda gũikũrũkia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathime na ũtwarĩrie no twanane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ Mwathani gĩa kũigua kiugo gĩaku. Ũrathime programu ĩno, ũruthame ndungata yaku mũturu wa mũirũ, ũrathime mũthikĩrĩria wakwa kũrĩa arĩ, no tũhe kĩrathimo tũgĩthiĩ kũingĩra mĩeri ĩno ĩngĩ mbere itũ 6. Nĩtwagũtĩa mũno na twakwambararia
thiini wa ritwa ria Jesu twana twacokia ngatho na mundu auge ameni. Omothe turathoma thiini wa ibuku ria kiambiriria 37 na guthoma muhari umwe muhari wa 5 na kio kiugo kia Ngai gikauga atiriri utuko umwe Jusufu ni arotire kiroto na riria erire ariu aithe uhoro wakio makimumena makiria. Utuko umwe Jusufu ni arotire kiroto na riria erire ariu a nyina nao makimumena makiria. Mwathani agocwo muno. Reke nguhe background nini niguo tucoke tuthie na mbere. Ngwire twathoma uhoro thiini wa ibuku ria kiambiriria 37 iraririria uhoro wa Jusufu na ithe Jakubu na ariu ake a nyina na igathie na mbere kwariririo ria Jusufu arotire iroto. Hau twathoma ngithie na mbere ni ukona iroto igire Jusufu arotire na riu ndoka kwaririria uhoro wa iroto na ndoka kwaririria uhoro wa kiroto giaku ni tondu ni turanjia mieri ingi 6 ya mwaka uyu wa 2025. Ndrenda unyite na uthikiririe muthikiriria wakwa muturire waku wakago iguru wa iroto iria turotaga muturire waku ukuragio ni iroto iria turotaga ni uru muno korwo githikiriria no korwo ni wate mwihoko wa muturire ni watiganira na iroto ni watiganira na kwihoka Ngai ati tondu wa maundu ria makurituheire na nie ndoka gukwira atiriri niki gitumaga ukorwo na bara nyingi thiini wa muturire waku niki kiu gitumaga ukorwo na bara nyingi uguo muturire waku. Ndrenda nyitio muthikiriria bara nyingi turwaga thiini wa thino ona ti undu wa mucukani ona ti undu wa ngoma ona ti undu wa kindu kingi. Bara nyingi tuhuragwo ni ngoma na arata na andu aitu ni bara cia kindu gitagwo kiroto. Mundu wothe orotaga mundu wothe wi kioneki ndari hindi akerica bara. Mundu wothe wina kundu urathie mundu wothe wina kindu arenda atuike ndari hindi akerica bara. Ni urona bara icio nyingi uragerera ni urona gukirirwo ku urokirirwo ni urona kuhurwo ku urahurwo ni urona uru ucio ukite na kuri uri muingi uguo. Ndoka ngwire atiriri my sister and my brother uru ucio muingi urona na andu acio anyu uru ucio muingi urona urehetwo ni mundu ucio mwari nake ni tondu ni ararora akona kioneki kiria wina kio na kuri urenda guthie ni mawathie ni ukuhotana. Oguo kiria ngomekaga niguo ndukakinyanirie kioneki arehaga bara niguo akuhe kindu tutana githungu distraction akuhingice utige ku focus kana utige kurora kuri urathie wajie kurwa bara. Ni urathikiriria muthikiriria wakwa ngoma arenda gukuhingica utige guthi kuri urathie wihugure na thutha wajie kurwa bara itari na kuria iri bara itari kindu igukuongerera no riganirwo ni kiroto no menye gutire mundu ono mworotaga na gutire mundu ono mwe wikioneki utari bara. Thikiriria mundu wa Ngai taringi wewe mutungatiri riria wanjagia wari oguo murefi na kufara gutire mundu watindanagira nawe no riria wanjirie kanitha ukaria rais kuanjia kanitha tu ugatuma bara cia barare ugatuma bara cia bururuke. We wari mundu oguo tari kindu ugiciria wanjie biashara ukige kioneki kia biashara ukige kiroto kiori ungiga nduka orire waiga nduka bara ikia barara. Ndrenda ngwire atiriri ungigekora bara nyingi igigukora ri bara icio itire na thina nawe wona nduri handu hititie tigo tindo kiuria kaida ngohera nginya ri mwathani ngohera nginya ri nderira gutirio na mehia wina mo maesita ndio nikio tindirio kirira ukiriraga bara yaku ni ya kioneki kiria giatumire moe Jesu mamuhure mutharabaine mamurage ngomageragia kunina kioneki gia Kristo gia kuka gukura mundu wa thi kuma mehia-ini uguo ngomeciragia muraga kioneki kiu ni giathira kiria toi ni ati gukua kuu nikuo gukinyaniria kioneki gwa Kristo. Ndoka nyumiriria mundu rathikiriria rucini rwa umuthi ndimwire atiriri ndukanoge ni kurota ona wamenwo thie na mbere kurota ona waregwo thie na mbere kurota ona marua nawe thie na mbere kurota ona gwokira bare hana atia ona waikio prison iroto icio nicio ciatumire mundu gwitwo Jusufu oyo ni brother icio ciake kana ario ciake nyina mamuikie irima makienda kumuraga ni undu wa kiroto makimoya makimwendia no thiini wa thabari no yothe Jusufu arahera agaikio irima akendio agaikio njera ndari arericokwo ndari araiga ndikwenda kiroto kiu ndari araiga kiroto kiu ni ndahitiri kiere maheni ndari aretha njira ya kwirekania na kiroto kiu aho anjitio na mbere nyitiriire kiroto-ini kiu akiugaga atiriri
nä njä må thenya omwe wa mithenya kiroto giakwa no kiriuma ndoka gukwira atiriri mieri 6 irathirire no gukorwo muturire waku ndukoretwo githii na mbere no gukorwo muturire waku ukoretwo na mbara gukwira to uria mundu wetagwo Habakuku augire ati kiroto kiu wina kio no kiage gukinyanira umuthi no ihinda ria kinya no kirikinyanira na mandiko makaiga ndukanoge gugieterera tondu ona giacererwo gitihenanagia no giuka gukinyanira mundu wa Ngai reke ngumiririe ngwire ndukareke ukiroto bara itume urekie kiroto ndukareke bara itume wiricukwo ndukareke bara itume ucoke na thutha ndukareke bara itume urege gwitikia Ngai ringi niki tondu oguo rathi na mbere kuhurwo no oguo rathi na mbere gukirirwo as long as wina kiroto andu acio no magakuinamirira andu acio no magagwita mudosi andu acio no magagwita munene andu acio no magagwita chairman no magagwita kiongozi tondu kiroto giakinyanira nginya aria marakumenete nginya aria marakuhuraga majagia kunyitana nawe ndakuhoera rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo kwi bara uragerera ni undu wa kiroto kiria wina kio mwathani arokuhe hinya tondu bara icio no ciage guthira no Ngai akuhe hinya wa gucihotana akuhe hinya wa kurugama na guthii na mbere kurora kioneki ndahoya mieri ino itigarite 6 ya mweri ya mwaka wa 2025 mwathani arokuhe hinya mwathani arokuhe umiriru uthie na mbere kuona kiroto kiu uthie na mbere kwitikia Ngai uthie na mbere kwihoka Ngai thiini wa ritwa ria Jesu akurathime agutheremie arathime ciana ciaku arathime family yaku arathime biashara ciaku arathime kanitha waku arathime muturire waku eherie mirimo na ndwari na maroho mothu maria mokaga gukirira ndungata cia Ngai ni twamakoma thiini wa ritwa ria Jesu kiiko giaku kirohona mucio wanyu urohona kuria guothe uthiaga kurorathimwo thiini wa ritwa ria Jesu ona bururi wa Kenya mwathani ni twahoya urohonia ona station ino ya Inoro ni twahoya mirathime urathime kuma ku chairman nginya andu othe marutaga wira guku uthie na mbere kumahe hinya no uthie na mbere kumomiriria ni twagutia Ngai na ni twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen njitagwo Apostle Vanity Frika ahujage na kanitha wa Christ in Action Ministries na unyona kuria Facebook na TikTok. God bless you. Shalom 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 ni Vanity Frika wewe majenzi maria mekuo na hatirio ndogi ona ruthiami rwa jenzi ni turaria twarugairwo ngori ringi ndugagithi haraya kanitha ni wake murikia Inoro getwo vuana wa Inoro ni honokete Jesu ni mwathani na ni tugitwaranite wega turaingira irungo ria muthia na twaingira irungo ria muthia akioreci atigaro ndagika 55 neane ciringi 300 kuria kware mbeca riu ni ugure voja ciaku ndagika ya muthia no ihonokie mundu star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ugure voja ciaku ciringi 300 ni igwetereire na urikanire mbeca ni tukia ni BCLB license number 199 na cio thina ukwire meciria uthake na uigiririki thiri ya girishi 300 ndiani na ndagika 55 ciukite ni star 272 star 1 hash na Ng'ang'a of Joroge is in the house. Oh yes, Elder. Karibu sana. Niko hapa. Ni. No kwirora ngira uria maundu magikarite. Neguo. Kuria Uhuru Park mahenya no maragithie na mbere. Neguo. Na marathoni ni yakorwo yakirikirira. Neguo. Riu tugietereire kuheo ritwa ria muhotani. Neguo. Na maundu mothe no mega. Neguo. Na ona kudaikia maithongona kwina kabi kanini niguo kwina kabi ni kuonania heho nyingi na ngugi cia riu ni rakimabiba muno ni tondu ni makiendaga kaheho ni kaheho ni kega magitengera ni kega na ni wangenia muno tondu agikuyu aria maragia ruthiomi ruru ri ni maita meri kibi na gibi handu turarĩira mundu ararugama aroiga atĩrĩrĩ mundu ũcio nĩ aria wega mũno nĩ ahũrĩrwo mahĩ andũ othe maragwa thĩ maitha nĩguo na nĩwe mahĩ matire plural rĩu rĩ mahĩ na ahũrĩrwo hĩ gĩbii kĩ na gĩa kiu ni gikuyu kia bu Murang'a Nyandarua na kuria kungi ona ni wageria muno hurirwo mahi ugituthomera mohoro ni thaithatu FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oroshine. Benson Murkomen Tunyo kuhotana Nairobi City Marathon mwena wa arume. Faith Kipyegon na Beatrice Chebet ni mafujire rekodi mahenya-ini ma Prefontaine Classic na mbeu njithi guthingatwo magethema ngahiha hindi ya mirurungano ya Sabasaba muthenya wa rucio. Ndio isi araka kanitha tuterie na ndui isu mbesa niria citu tuturana cio tuturagira nginya thibitari gutindawa kinya barabara ne cicire wona mona matirabota gutuikania twabinyererwa na mekatomba kubego. I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me because the matters they used to justify the detention. Agriculture wanatweka production corporate ndio tutedia weka kitu to aggregation na kitu kingine gitagwo value addition na koguo cooperatives na agriculture ciko kashinyitanite na cirutaga wira hand in hand. It was billed as this head-to-head. Kenya versus Ethiopia. Chebet versus Sagai, and it has not disappointed, Thaa ithatũ cia rũcinĩ mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ciĩgiĩ mahenya kũrĩa Benson Tunyo Murkomen nĩ ahotana ihenya rĩa marathon mwena wa arume mahenya-inĩ marĩa marathiĩ na mbere ma Nairobi City Marathon. Murkomen ahũthĩra ihinda rĩa mathaa merĩ ndagĩka 8 na sekondi 38 kumĩtwo thutha nĩ Mũkenya Justice Limo ũrĩa nake wahũthĩra mathaa merĩ ndagĩka 8 na sekondi 48. Emmanuel Ruto na Ibei nake nĩwe warĩkia arĩ wa gatatũ akĩhũthĩra mathaa merĩ ndagĩka 9 na sekondi 12. Nake Abraham Biwott arĩkia arĩ wa kana akĩhũthĩra mathaa merĩ ndagĩka 9 na sekondi 33. Edwin Kipruto nĩwe wahinga atandatũ a mbere akĩrĩkia thutha wa kũhũthĩra ndagĩka 2 kana mathaa merĩ ndagĩka 9 na sekunde 43. Ũyũ nĩ Benson Tunyo Murkomen ũrĩa waiyũkia ũhotani ũcio agĩtarĩria ũrĩa ekũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3.5 iria egũtigwo nacio thutha wa kũiyũkia uhotani. Nikaona mwili yangu ina respond. Haikuwa mbaya sana. Labda ulitumia tactic gani kuweza kuacha hiyo gap kubwa? Nilikuwa nimejipanga juu nimetrain ile muda. Wengi wananiambia huko sawa utabeba hii race. Nilikuwa nimejipangia. Hali ya hewa labda unaizungumzia? Ilikuwa sawa sana. Haikuwa mbaya kwangu. Matayarisho haikuwa mbaya, nilikuwa nimejipanga tangu iteni huko. Haikuwa mbaya sana. Aya ucio nĩ Benson Tunyo Murkomen na otoguo ndakwĩrania atĩ kũheo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3.5 thutha wa kũhotana ihenya rĩu na mwena wa atumia mahenya macio no marathiĩ na mbere nĩ megũkorwo makĩrĩkĩrĩria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Tũrĩoro ciĩgiĩ mahenya tũthiĩ nja wa Kenya kũrĩa njorua cia mahenya Faith Kipyegon na Beatrice Chebet nĩ mabunjire rekondi mahenya-inĩ ma Prefontaine Classic mũciĩ-inĩ wa Elgon kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Kipyegon abunjire rekondi ĩrĩa aigĩte mwaka-inĩ mũthiru ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 ahũthĩrire ndagĩka 3 sekunde 48.35 na kũbunja rekondi ĩrĩa aigĩte ya ndagĩka 3 sekunde 48.35. Andĩkithirie hotani ũcio na gũtuĩka mũtumia wa mbere kũhũthĩra thĩ wa ndagĩka 3 na sekunde 49 kũrĩkia ihenya rĩu.
She turns, she points. I did it. I've got it again. The world record in the 1500 meters. Nake Major Beatrice Chebet afunjire rekodi ya mita ngiri 5 thutha wa kuhuthira ndagika 13 sekondi 58.6 kurikia ihenya riu. Afunjire rekodi ya ndagika 14.21 iria igitwo ni kana iria igitwo mahenya-ini ma mita ngiri 5 na gutuika mutumia wa mbere kurikia ihenya riu akihuthira kana thi wa ndagika 14 kurikia ihenya riu. Mo Ethiopia Good Aftergai niwe waigite rekodi iyo ya ndagika 13 sekondi 58.6 hari ihenya riu rihotanirwo na kubunjwo rekodi ni Major Beatrice Chebet. Macio nimo marahaneka kuria iharo-ini. Shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio riu tugukire ciegie maundu mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ na tukwambĩrĩria kana tuguthie kuria maundu-inĩ megie ũteti kuria mũingĩ na atongoria mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia mũbango wa President William Ruto wa gwaka kanitha wa ciringi bilioni 1.2 thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi na kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari nĩ makomithĩtie mũbango ũcio makiuga icio nĩ mbeca cia mũingĩ iranangwo na maũndũ matarĩ na mũthingi. Emoritie President William Ruto kwerekeria mbeca icio harĩ tabarĩra cia kũguna mũingĩ iria nĩ hamwe na kuongerera ndawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ toria mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Ni mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ugĩte nĩ egũkorwo agĩaka kanitha wa ciringi bilioni 1.2 thĩinĩ wa thingira wa iregi na gũtirĩ mũndũ egũkorwo akĩboya rutha. Na I have no apologies kwa kujenga kanisa. I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Na mũingĩ matũũra-inĩ bũrũri-inĩ nĩronekana gũkorwo kĩrigithio nĩ ndeto ĩno. Rĩu ici araka kanitha tũteithie na andũ. Samia turetere ongie marĩ na thuri arĩa matena binya. Atigane nĩ itonga, nĩkarangĩre itonga kanitha. Ocia mbere cioke thibitarĩ. Na gũkũ macinani rĩ, kũna andũ marwaru na mĩrimũ ona nĩtangĩhota gũtarĩkĩria. No mani atĩ ndambĩre ateithia acio. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie atongoria bũrũri-inĩ gũkorwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto magĩtongoria mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua o hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩwe Kalonzo Musyoka. State House si shamba lako, enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Kama unatumia pesa zako 1.2 billion, Wakenya wanajua mshahara wako ni 1.4 million or thereabout. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa Ikulu? Angĩ magakorwo makiuria ciũria nyingĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuga agakorwo akĩhũthĩra mbeca ciake cia mũhuko. Na mĩake gwake mũgũnda no ti mũgũnda-inĩ witũ wa thirikari. Rĩrĩa akauma gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa president kanitha agatigĩra ũ na agacoka kũmĩmomora auge nĩ yake. Rĩu enda gwaka kanitha kũrĩa State House. Na Kenya ĩna andũ metĩkĩtie mawĩtĩkio ngũrani. Mũgũnda nĩ wa thirikari na nũruga nĩ ya Kristiano. Gĩtara bilioni 1 na ngiri magana milioni magana 2 araruta kũ mbeca icu no nga cia nyũmba icio andũ maraka housing. Kina kanitha yake na gatoreki bana kanitha iria cingi. Ndeko twana gukinya nende kuo ikano kande kuiga kwa. Ngĩmaga kiuga kwĩna bata mbeca ici korwo ikĩmateithia kũrũmĩrĩra kũbaica kwa ngarama ya mũtũrĩre. Hapana, ndabatini gwaka kanitha. Abatini kwambira gũteithia andũ arĩa mena gũkũ macinani, andũ mena thĩna Mũrĩithi. Kana une ndaremirwo nĩ kũrĩba. Atĩca mwaka mũgima. No nyone ngiri 5 ndĩngĩruta kũ. Tũthĩna tũtũraga naguo ona pressure ma BP nĩ twagĩire. Na rĩu angĩkorwo nĩ ndacunirwo ngiri 2 iria ndabeagwa rĩtwa rĩakwa rĩtĩkua na ndĩna ciana iraria na nda yakwa nĩ renda araka kanitha ĩthiagwa nĩ na andũ megũkorwo makua. Ona tarĩu ndĩgĩkoma bata makanongo mĩo gũkoma toni nginya nginya saa ona ndĩwe nĩ atĩa ona nĩ ngai anjigwĩrĩrie na nĩ mbeca njagire. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Gũtia kĩhoto ti gĩtũmi kĩiganu.
ya guturaga na matingihota gusuppress kana kunina maundu maya na gutunina no matuthikiriirie ithu tutiragura guoya maundu mau mothe marenda gwikari ithu tutirenda kuigua na tutiragura guoya tondu ni tuone maundu mabangite ni undu wa kunyamaria yuthi. Hizi ni kuwa tu inaua watoto. Sasa kama huyu kijana ni mtu wa miaka 29 alikuwa na future yake hiyo. Karigo na kindu kiritu thakame kamata. Karigo na kindu kingia thakame kamata. Karigo na thutha thakame kamata. Ndithathia tukire nyama-inĩ no guo mwana guoko-inĩ kwa right kitukira githuri-inĩ kiumirira haha uguo haina fracture bones mwana baru. Right, tumurike ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kũrĩa kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũthiru makĩria ma mbeũ njĩthĩ 80 nĩo moragĩtwo nĩ ũndũ ũtũbĩtie thirito gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ, thirikari ĩgĩthingatwo ĩrĩhe ngarama bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao. Ĩndĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Njathani Kamau aratarĩria, thirikari ndĩkoretwo ĩkĩonania dalili oro ciothe cia kũrĩha bamĩrĩ icio ngarama. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thakame ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩitangwo gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mĩrũrũngano ya gũtũngia ũregani mĩbango ya thirikari. Kũringana na rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ KNHRC, makĩria ma andũ 80 nĩo makuĩte. Nĩ kumana na ikinya rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingatwo nĩ ateti hamwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kũrĩa bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo nĩ birithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano na angĩ thutha wa kũnyitwo mĩgwate. Aya nĩ Rigathĩ Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na Raila Odinga wa kĩama kĩa ODM. Apology to them, then you discuss compensation with the parents and all the others who are abducted and those who are killed. You call them, you give an apology to them, then you discuss compensation with the parents. There's issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation so that we can have a closure of this chapter of our national history. We want Kenyans to live in peace and in unity. Ona wonjoria makoretwo makihutio nĩ mĩrũrũngano mathita na mbere kũria thirikari kũmarĩha hathara ĩrĩa matũngĩtio, no minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akoretwo akĩmarũga na kuga thirikari ndĩ na mũbango ũcio. Oha marĩtwa makwa njĩtagwo James Mwaniki kana andũ manjũĩ Msanii. Twathire hathara nene mũno, ndambia nyingĩ ona ndiũĩ tũkarikaba atĩa rĩu. Rĩu ona tũkirĩte ũguo toĩ ũrĩa tũkũruta wĩra ũgĩtona wa thirikari ũrĩa gũtirĩ na mbia ikonomi ũrĩa ĩhana, tũtirĩ tũgũcokia mawĩra maitũ ningĩ twĩhatĩka-inĩ mũno, ona tũroria andũ magĩtũteithĩrĩria tũgũcoka wĩra tondũ tũikarĩte ũguo rĩu tweteire the way forward. Amarĩtwa njĩtagwo Caroline Nyambura kana wa Mahatha, twĩhoire thirikari ĩtũteithĩrĩrio na ithuĩ tonjoria nini, mangĩkorwo mena kĩndũ no magĩtũnengerwo na ithuĩ tũcokererie mawĩra-inĩ maitũ tondũ thaa ici tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩkiuga. Kũringana na Joyce Onyango, nyina wa Kĩbido Onyango, kana ka mĩaka 12 karĩa koragirwo thutha wa kũrwo njirogi 8 nĩ birithi mwena wa Kitengera mwaka mũhĩtũku, augĩte na thutha wa President William Ruto kũmwĩra nĩ ekũmũteithia nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ateithio. Sioni haki yoyote ikipatikana. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Tumbi akiniambia rais anataka kuongelesha mama. Nikashika simu akaongea akaniambia mama Kennedy habari yako. Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa nimesikia na nimeona na nitakuita. Nawaambia saini 1 year. Hakuna kitu imefanyika. Gerifa wa Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Inoro Rushine. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa gwĩkio ngono kwa kwĩrwa mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru nĩ gũtumũrĩte ndereti ya kana arĩa maikĩtio ngono na gũthitangwo nĩo mathugundire mĩrũrũngano ĩyo na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩcukĩrwo njama ya gũtwara ikundi cia nyanake nĩguo cigere ngero na kũingĩrĩra kĩgenyo mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z. Ĩndĩ mbeũ njĩthĩ makinyĩrĩirie kuga mĩrũrũngano ĩyo yao ĩkoretwo ĩrĩ ya thayũ, ĩndĩ ĩgacoka kũingĩrĩrwo nĩ mbatoni ya imaramari. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩria ma mbeũ njĩthĩ 19 nĩo marĩkĩtie gũthitangwo magĩkuruhanio na mũrũrũngano wa Gen Z wa mweri 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ mwena wa Olkalao. Ona gũtuĩka namba nene yao nĩ marekereirio na bodi ya ciringi 100 o mũndũ thutha wa mũcirithania wa igoti rĩa Olkalao kwaga kũiganĩra na itũmi cia mwena wa thitango cia kwenda ũheo thikũ 21 nĩguo kũrĩkia ũthuthuria. I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me because the matters they used to justify the detention, all things that could have been accomplished even with the accused persons or the suspects being
out of custody. Mawakiri a thitangwo magitongorio ni Nderi Kirago wa Thuta na Samuel Gicigi maugite thitango iria cirugamitio ni cia maigirira makiuga aria maikirio ngono matire na mahitia na maratungio ihera ni undu wa itumi cia kiuteti. Ni tondu bururi uyu ni ukinyete handu riu ona kihoto kira ithui tuhetwo gigatiba ni kiratuika gia kuhinyiririo na Kenya hindira marekire demonstration kama maandamano ni tuona andu 19 manyititwo muthi na togo gwatuika nginya mwana omwe ukona ati ona borithi matire na time tondu ni ta gutengerio matengeretio kurehe andu igoti-ini matina time nginya kumenya mundu ni mwana gutiri goti tuteguthie. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha onake augite aria maikitio ngono tio macinire ngari cia thirikari ya kaunti mwena wa Olkalao na oguo akenda aria magerire ngero iyo na aria augite ni kurehwo marehetwo kuma nja wa Nyandarua mathitangwo ario. Wale ambao wanaonekana kwa picha mahali walitoka, serikali wafuate ishike yao au ndio wanataka kuadhibiwa, lakini sio watoto wadogo wale ambao hawana hatia. Ona ateti a ikiro citiganite ni morotete thirikari makiuga muoroto wayo no guthagathagia mbeu njithi matare na mahitia o riri aria manyitire itemi wanangiki-ini hindi ya mirurungano ya Gen Z mathiete na mbere kugitirwo. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme. Hii mambo ilikuwa Olkalau, wakora waliletwa. Jama ilikuwa wachome vitu ya watu ya Nyandarua alafu wawekelee huyu Medhu. Waachiliwe mara moja kwa sababu wale sio wale walifanya planning of Olkalau maandamano. Na katiba yetu inakubali maandamano. Watafute wale walaghai ambao waliwatuma kuchoma police station ya Olkalau. Wenyewe ndio walitumana na wanataka kuweza kustua ama kutetemesha vijana ili vijana kesho wakitaka kwenda maandamano wanaogopa. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Riboti kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro rucini thaa 3 na njira ithiranite ni kuhunduka na matemo wona ciahanda thaa 4 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria liku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iria uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akore hari ori thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ite kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa Muiru. Wenda githari kiega mucamo mwega Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Ndugetikire kuona dalili cia murimu oya kanya gaka ugekinya Westside Mall Naikuru tariki 11 mweri wa 7 kliniki-ini ya muthenya umwe ya Aga Khan University Hospital niguo uthurimuo. Consultation ni ciringi 3,950 tu. Hora 0711 092594.
Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya, ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Muikari wa Murang'a matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM ruturio hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road. Ukwaraniria na Cecilia, namba yake ya thimu ni 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimu ni 0721601550. Inoro ceceni hakuhe nawe. Ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa mwiru marugo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irungo ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro na gutangire uguo ingire gukwira karibu sana na ni irungo ria gatano na ria muthia ria kanitha wa Kimuri kwerwo atia kuuri heo ni nyingi na no nyingi ndugagikome ndukehumbire muno uge na miregeti ati ni wega ona umagare uthi nyumba-ini ya Ngai na mwathani agwike maundu mega na kuonekanire guku ni kwa Inoro urija ya bururi ugitwamukira guku bururi-ini wi silent listener o haria hothe uri Ngai arogathwo na Ngai akumio maundu-ini mari mothe Joshua Rohio wikuria Boston ndakuona Jen wa Beswe Susan Mobi wa rea Mukurino Miriani Boro ni ndakuona no kiumiriria Steven Kamau Paminas enforcement officer wa sub county ya Ruiru ni tondu ni atigirwo ni mutumia wake akiheo mwana pore sana kuri family yo mahinda maya maritu makihana maithori ona to uo ni geruse duta shushimiji miji na umi Mwangi Karisti na Reangash na by the way twatigia o dagika 30 dagika 30 nigetha ngunengere ciringi nginenge ciringi 300 kuria kwa Rebesha ni dagika 30 igutigithukanitie na 300 ni star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash 300 ciejira uguthi haria huragira thimu hinye star 272 star 1 hash urumirire mutaratara 300 ndiko gwetira na Rebesha ndigatha kwa mutagiti miaka 18 hitukie nega telefoni PCLB license number 199 na maundu magoka mari mega muno makiria. Wabeto negere DJ Maki George Musapiri in the mix abe atutukanirie rwimbo tugoshe tuhure heho twambararie watheru tumurigithirie ta uria rwarigithirio ni ciana cia Israeli maringairie itune ni meyoneire magegania ma Jehova na manatitheru na geithirio Fish Fraternity yothe batogotio ni patron wa Bwana Joyfrey Mugai and the rest akina Crispo Murito awabia Joan wa Star Travel to us Joyce wa Kepue ona Mrs. Kabiro Muhesh Ninja
moja kuvunia nitio nikiea kia kinene kinya githia gikoma kaya gituma muraika kamoreri amukoro ya jakuvunia kinamete sokina mata mwiorera ya marathi kwa utana wangaiorera nyakoro iria yoleto neyinya nega dutheka kaioreria koro isisi oleto neyinya waikaendere akinire hane takuvu akinya takuvu netige akoma upome kayoriganeirwo ne kaioria gutaithagia rora matuine wone ni utumeirwo gutaithio sokina mata mwioreragia mbarathi na kwa utana wangaiorera nyakoro iria yoretwo neyinya nega thutheka kaioreria koro isisi oretwo neyinya Inoros Finest, DJ McJoji Msape. Finest, DJ McJoji Msapiri. In the mix, in the mix, in the mix. Eni na DJ McJoji Musapere ni atutukaneria mix njega muno atwamba twahura heho twaigua wega twagatha watheru twera mwathani ni wega ni atwendete ni aturumbuyagia maundu-ini mari mothe ona ningi toguo tugaikara nake agatwana na ithue na agatuhotanira ni tondu guku ni kwega. By the way, ciatigara ndagika 24 ndagika 24 ngunengere 300 ndagika 24 nicio gutigithukanitie na 300 ni star 272 star 1 hash kuria kwarebesha uhure torio huraga thimu star 272 star 1 hash weterere 300 in the next 24 minutes norikanda kashia muthia nicio honokagia mundu wirutanirie ugure ugire kuria kwarebesha na uige thimu ginya handu hena network ni tharaga gutira 300 maundu maku makorwo mari mega muno star 272 star 1 hash na weterere 300 ndona gicaka kia mami arajira kuma maturu akinango tucemanie the great Grace KAG Murungaru mucango-ini wa gwetha 1.5 million gwikana getagwo Catherine wa Boicege tunyitanie na family yo ya Njoroge Kiumbe tha 8 Ngai amaririkane na ahonie kana kau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo uga amen. Nondikana ithaa rĩrĩ nginya twĩna kĩhonoko mita ndũgathiĩ haraya nĩgetha rĩu thutha ũcio nĩ praise and worship eni na nĩgetha makorwo gũkũ na gĩto wa Meroni nĩ autanĩria mũno rĩu bara ihingĩtwo Nairobi nĩoka na nĩ mwanake we mũnini rĩu ona rũthiomi tũngĩtua kwaria nĩ egũtaũkwo nĩruo nĩ tondũ rĩu agĩkĩra mũndũ ta rĩu oka haha rĩu anjũria unalitariate niĩ njũĩ kũritariate nĩ kwĩrĩhĩria
Kumbe ananiuliza kama najipanga. Eu ndegeta wa Melon ucio. Ninge ikarakara haha. Ajuri ate una digro, dugata una digro. Ndamuria niki ndirakoria brother. Ajira ate niku understand. Ate ni urataukwo. No reu ithu hinde ya tene igate unamanya. Reu ndiramenya. Reu mathiete makoima emu kumanya reu magathie kudingro. Megutuania muno ndaigua coka njira na gitawanga ndaigua anjira ate nimendojo boka nimendojo boka tene ndaingira wira reke ngwire ici Jenizi ate Jenizi ici Jenizi reke ngwire reke turikithie ruru harwa village buthia twire mwathani ni atwikite wega gutukinyaniria ona gwata mahinda maya wengurie kana una dingro una dingro kwanza hindi no ya heho unafaa kuretaliate ujipange na maguo so maundu mamwe ndunga togatuonio horo Alikane kuria kwarebesha star 272 star 1 hash no ndagika 20 cia tigara ngiri magana matatu ngunengere gatwira mwathani atwikite wega ni mweri wenana
na manatithero ni ujikite wega ndona Milka Shelton John Murani githiji wa Thumani Nancy Muge ona toguo ningi tugitwarana wega tugithina mbere kanitha ni wa Kimuri jitagwo Vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani na no ndiramugatha gwata mahinda maya ni tondu ni mwega na ni wa kwihokwo na ni arumbuyagia andu ake na akamahotanira na akamarumbuya na akamanyamarura agikuonekanire agikuhotanire ona haria hothe uri uigue na manatithero Ngai ni mwega mundu urajira ati nari korwo ndi ngari-ini ya Kinyari KBV 123C njiguo ria atumia marago shayathie na Ivasha maroiga no Inoro na Muturi Ngai arogathwo thengio Meriane Emily Dorcas Karuitha Joseph Gathu Nancy Murage yeni hatiri undu ungi riu ciatigara o ndagika 16 gunengere 300 kuria kwa rebesha ni *272 *1# *272 *1# reu *272 *1# *272 *1# ndagika 16 ciukite na toguo ningi ni ati rebesha ndigatha kwa mutakithia miaka 18 na nijitikiria ni BCLB license number 199 na cio thina ukwire meshiria uthake na uigiririki eni na riu ona tugithina mbe na kuhoera bururi na guthaitha Ngai aririkane bururi witu na maundu maria mekuo ririkana rucio ni muthe wa saba ni ukurikana ukiambiriria kia multi-party democracy ni ukurikana maundu maria makoretwo magithina mbere bururi-ini maritu njuragano uiti wa thakame na maundu maria mangi maingi na ni ati tukwihoka Ngai ni agukorwo agiteithia andu ake na arumbuia andu ake na mahotanire ona muno ahutia masanse ahutia masanse ne thigari amahutia tu Ngai masanse na manatithero nigetha makireki andu makirurungane na thayo na ukaigua .com makiuga so and so amebabwa na masanse ukubabwa ni kuarestiwa ni kunyitwo ni kunyitwo reu no muhaka wikare ndio kaigwa kundu kungi gugitwo rindi ilikuwa imetokerezea reu no muhaka wikare wega ukimenyaga rindi ni kuru ni kirindi ni muingi reke ngwire tuikare twikuraine tareke twikira iratu itikae gutuhihinya Monday Tuesday na Wednesday nigetha ndacoka tuigire kuria gwa kihonoko mita eni na reu ri nguririkanie kuria kwa Wingu hatiri undu ungi guku ni kura kuona njira njega njihokeku na thurime na ni uraheo cashback wa huthira Wingu urathie haria uka download Wingu kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa Wingu kuri 20425 onayo kuona ushamba Wingu let's go Inoro shesheni hakuena eni tuchunge sana tusibabwe na masanse ikira kiratu Monday ikira kiratu Tuesday getigo kuhihinya na ciatigara ndagika 13 yo *272 *1# ngiri magana matatu ngune hari oguo birthday yake ya July ndathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe Wambui karatu araingira bedroom ndiramweterera ndamuria Wambui kareke ndona aroka atari mukenu aranjira karatu gaka nikarahihinya Ramoya Wambui kawekeraga kiratu namba sigana anijo ya andu aria akuhe mekeraga kiratu namba 4 agikorwo we mukuhi wekeraga kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya kogo tiari kogoro kwari kero no kiratu kero giothe nekihinyaga mundu kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya niuramenya ndungithie batogore kiratu namba 8 angikorwo kiratu namba 4 no korirwo wi muguru mundu aguraga kiratu giake na kio wekira maita maingi kiratu gigekate igakuigana kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero uhano iratu njeru mahota kugiana mahota kugiorana atumia ya mange kwera uria managio makoha mirigo makora
Magakinya gate-inĩ magacokia makamenya mathiĩ na mbere gwĩkĩra iratũ ciao. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday. Nĩ ũramenya nĩkĩ mũtumia ũcio oimire kwanyu ũkĩaga wa hau hanyu nja nĩ nĩkĩ? Do you know why? Tondũ kwanyu ũgũtire iratũ. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Na wale iratũ ciao ciatarũkire cigĩteo nja cikiurĩrwo cikĩheane riũa cikĩhana yu. Na atumia arĩa matũramaigaga bubu yu oi nĩ ũyũ yu. Nĩnjũĩ iratũ, nĩnjũĩ bundi wa iratũ etagwo Jesus, etagwo Jesus. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Amen. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ. Thengio Kamau GN, Kamau Karongo. Ĩkĩra kĩratũ nĩ manatitherũ gĩtigũkũhihinya. Ona kũrĩa kwa YouTube akina gĩthĩnji wa Thumani, Njũgũna wa Mũthiru arĩ Baba Dogo. Asante sana na Shai Mwaye, Kasarani Kodani, Mũhĩa Paul Weidaho kũrĩa Amerika. Asante sana na arĩa me diaspora Peter Waru wĩkĩra-inĩ Mathioya. Asante sana. Ona toguo ningĩ nĩ atĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku atũtwarĩte wega, tũthiĩte na mbere wega. Ona kũrĩa kwa Facebook, kũrĩa kwa YouTube, kũrĩa gwa silent listeners, asante sana. Ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Mwauranga kuona wa Waru kuno kanjĩra cũcũ wa Njũgũna wa Plaza geithĩke mũno na Esoni Bogopore nĩ gũtigwo nĩ baba wao. Thank you, God bless you. Mwĩke maũndũ mega. Ithe wa Mũmbi nĩ ndakuona geithanĩria kũrĩa Rũngai. Tũrakigana harambĩ ya mũtumia waku nyina wa Mũmbi kũrĩa PCA Macedonia ũmũthĩ thaa 8 gũtha 2.8 million. Ruso wa Ng'ang'a nĩ ndamuona, Ruso wa Kũmbũka nĩ ndakuona ũmũthĩ nĩ anniversary ya mĩaka 50 gĩkoinĩ kĩa Bishop Kahora gũkũ KAG Kamĩrĩthũ. Thengio mũno makĩria. Ona toguo ningĩ Wanjeri wa DK, today's memory of my son George Kamoyo DK. Ngai ona hoere family yake Mani Kamoyo Muturi from Karia. Asante sana. Ona Susan wekuria Kajiado Joki, thengio mũno makĩria. Maũndũ-inĩ marĩ mothe anjĩra atĩ cengi ndĩramenyania. Aya no arĩa angĩ aya dama wa kũrĩa ndagurĩti, thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tondũ rĩu ndatigaria ndagĩka kenda tu njũke neane ciringi 300 star 272 star 1 hash kũrĩa kwa Rebesha star 272 star 1 hash njũke ngũnengere 300 na ndĩgathakwo mũtakinyĩtie mĩaka 18 na Rebesha nĩ tũkie nĩ BCLB license number 199 na cio no ũkure mecirio thake na ũigĩrĩrĩki. Wĩrutanĩrie ndagĩka cia mũthia icio cia tigara na hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathiĩ ngana Jesu na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na matukũ maya tũrĩ kwĩna mogwati maingĩ, kwĩna mĩtino mĩingĩ, kwĩna mbũkĩrĩra nyingĩ, ona mbara nĩ nyingĩ mũno makĩria, na nĩ atĩ mbara nĩ ruo rũnene, mbara ti njega, ĩtigaga andũ na mathĩna maingĩ na maithori maingĩ, ona ikuũ nyingĩ na mĩnyamaro mĩingĩ, na mbara yothe anarũo nĩ kũgĩaga na ruo rũingĩ, ti njega ona hanini. Rora kũrĩa Ukraine na Russia, Israeli na Irani, rora mabũrũri marĩa mangĩ South Sudan, kũrĩa Democratic Republic of Congo na mabũrũri marĩa mangĩ maingĩ. Mbara ti njega, mbara nĩ ũgwati. Ona ũngĩũria maithe maitũ marĩa marũĩrĩire wĩyathi, mbara ndĩrĩ mwago ona mwamĩona, nĩ atũninĩire mathigithathi, aciari rũmiai mĩciĩ na ng'ũndũ, twanjia kũbũĩria no tũkainũka. Kana tiguo mũtigaire Joseph Kamaru atũninĩire marigithathi. Oh yes, na hũthĩre ndagĩka icio ciatigara mũgwanja wega, star 272 star 1 hash njoke ngwĩtere 300 kwa Rebesha. Barandĩrĩ mwago ona mwamĩona, nĩ atũninĩire marigithathi, aciari rũmiai
nĩcie na ng'ono twathiĩ kũgugeria no tũkainũka twatwarĩirwo kware-inĩ cia mahiga na tũtiamenyaga kũrĩa twatwarĩirwo ngĩigua chomo ndarĩ na ndiamenyaga ngĩringwo kũgũrũ ngĩtuĩka kĩonje na Kelvin Kĩmemio geithĩke mũno ndatũmĩirwo arata ndĩmahe ũhoro nĩgetha njarĩrio wĩra mũhũthũ wa kũgayagĩra arĩa angĩ ngima Ngai nĩ mũnene nĩtwoimĩrire kundarũhia rũrũ maitũ mũnjiari tũtigarie rũrũ nĩ rwa mũrata ũrĩa tweranaga kũnja mũgeka nĩithuĩ twarwonire rũkiuma njora maitũ ũkĩnjĩta ũnjĩtage nayo ndathũkire kĩongo matukũ maingĩ nĩũndũ wa gũkomagĩra mũgeka na kũrokagĩrwo na thanju mũtwe anake a Gĩkũyũ nĩ ciũmbe njũgĩ tondũ matiũragia wakwao nũ na ũrĩa mangĩona tonya mũrata umete kwa mombi mathĩ na ndũrĩ Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene nyaga akĩigĩrĩrwo Kĩrĩnyaga igũrũ akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona nĩ ndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku Gĩkũyũ aikũrũka kũrora ng'ondo agĩkora maĩ na ituamba noru kĩrĩti kĩnoru na ngamba noru akĩoya mũnyago agĩtua wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie bara ndĩrĩ mwago ona mwamĩona nĩ atũninĩire marigithathi rwĩmbo rwega mũno riuma ihinda rĩega mũno rĩa kĩhonoko mita na gũkũ nĩ kwa Inoro naguo mũciĩ nĩ wotugi no tana na nĩ tũtwaranĩte wega na tũgathiĩ wega mahinda maya na kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe atĩ no gũkwagĩra oh yes Eure ndĩrenda ngũhoere ndarĩkia kũhoera no ũka nĩgetha njĩke draw na nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria mbeca ciringi 300 ũguo no ũkĩgũre voucher ciaku ndagĩka cia mũthia *272 *1# rĩu weterere 300 nĩndĩroka reke tũhoe arĩ na ariĩ ithe witũ Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũkũgatha mũno tũkũgoce tũgũkumia tũkwambararia nĩ gũtwenda gũtũririkana ona gũtũmenya na gũtũkinyia ha thengio mwathani wambanĩirie na ithuĩ na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio rĩrotĩo rĩrwambarario nĩ wega mwathani nĩ ciama na morirũ na maũndũ marĩa wĩkĩire andũ aku ũkamahonia ũkamekĩra hinya ũkomomĩrĩria ũkamagarũrĩra na ũkamacenjeria mĩtũrĩre rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai mwega na mũtugi amũkĩra ngatho nĩ kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũgũtũtwara ona bũrũri witũ twawĩgana kũrĩ we na tũgũthaitha mũno ũririkane ona ũcio gũtanyĩtwo mĩrũrũngano ya sabasaba ona andũ aitũ othe kũrĩa guothe marĩ twaria thakame ya gatũrũme mwathani urogocwo urokumia rotio muri wa mũgwanja thiĩ na mbere na gũtwana na ithuĩ na mahinda maya maheho thiĩ na mbere na gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũa gũtũhatũra gũtũtongoria gũtũrũyagĩrĩra na gũtũkinyagĩria wega waku mwathani Ngai ona matahoete nĩtũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra tũrangĩre twĩkariumagaĩrwo na ihũndũkĩro ritũ ririkana amenjera na rũmande ririkana amena macira ririkana amenja wa bũrũri ririkana bũrũri ũyũ na ũtongoria waguo mwathani tũhe thayũ tũhe ũrũmwe tũhe ũiguano mwathani twahoya ũthii wa na mbere na kũgacĩra mwathani tũkĩre mĩciĩ-inĩ ihiko-inĩ ona arĩa single na arĩa tũmohoke wega arĩa matarĩ ciana marathime nacio arĩa mararĩa ikũre wega na rĩu ciĩ mathukuru-inĩ mwathani na rĩu mwathani Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ũka rĩu ũririkane andũ aku ũka rĩu
umonekanire ukariu umatongoria ukariu uthie na ithuĩ no twane na ithuĩ Mwathani tũrahoya maũndũ mega na tũgakwĩrĩgĩra na tũgagweterera tũkĩheraga na kumbũra mehia maitũ ekohe andũ imanja ũhoro waku Mwathani ndahera andũ aku othe ndamaneana na kũrĩ we Ngai ĩtĩkĩra rĩu gũthiĩ na mbere na gũtũmenyera na gũtũtongoria na gũtũrĩithia na gũtũrangĩra na gũtũgitagĩra na gũtũrũĩrĩra mbara ciothe na magerio na gũtũra wĩ Ngai na Mwathani na mũrĩithi mwega ũrogocwo ũrokumio ũrotĩo thengio Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya thengio Ngai tondũ nĩ ũhotaga marĩa mothe matũremaga thengio Ngai rathima Inooro na arĩa othe makuruhaine narĩo ona kiumia gĩũkĩte ũkorwo hamwe na ithuĩ ihoya rĩa wĩtĩkio Mwathani ona ũkĩrathima andũ aku onaniĩ ndungata yaku ndũkahetũkana nyũmba yakwa nĩtũgũbataire twahoya na twetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen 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 na rĩu arĩ na ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi ũcio wĩ tha ũcio wĩ hinya ũcio rũmbũyagia andũ ake aromũmenyerera aromũrangĩra aromũgitĩra aromũtongoria aromũtongia ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko Ngai ũcio mwega na mũtugi atwane na inyuĩ na agomane na mabataro manyu na bũrũri witũ aũririkane na ũmenyerere ona rũciũ na thutha-inĩ rĩu na hingo ciothe naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kuomenya Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe na gĩtwane nawe na gĩtũranagie nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na akũmenyagĩrĩre njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ na gũtangĩrio ngũingĩre gũkwĩra shalom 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 na rĩu Ngai agathwo no horo wanakinya hau rĩu nĩ gwĩka ndurũ rĩu nĩgetha ngũnengererie mbia ciaku ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 kũrĩa kwa Rebesha. Oh yes, eni rĩu yes eni tweterere mũhotani oe thimũ etha mũnengere kĩrĩa gĩgĩake hero ũhoro waku hana Ihana no ndĩraria nake Hana ni aumire nĩwe wĩna thimũ yake ena thimũ ĩngĩ no ĩno nĩ yake mũhũrĩre na namba ya 03 rĩu rĩ ĩno ithe ti ya Hana onayo no yake niĩ ĩno ndahũra rĩu ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ njĩtagwo mũturi wa mwĩrĩ ndĩrahũra thimũ kuma kwa Inooro akĩrenga thimũ no yake na nĩ athire na ĩngĩ eni ere mwĩre ũhoro wa Hana wao eni mwĩre ũhoro wa Hana wao nĩgetha nĩndakinyia riboti Ngai mbere. Sorry, we cannot complete the call dialed. Please check the number. Try again. Nasikita huwezi kukambari uli Hana nĩ athire na thimũ ĩngĩ. Hello, nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ etagwo Hana ũ thimũ ĩno ndahũra Hana ũ Kavura kũu nĩ kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ Moro rĩu njĩtagwo mũturi wa mũirũ na ndiuma na ũru ngwendaga kwĩra Hana Kavura nĩ ahotana 300 kuma kwa Inooro ĩni ũkĩmũmenyithia ũguo na nĩtũkũmwarĩria
mukania na tondu ekoyumiti ame umukania ne umukania mundu wa kuria moro uga atiriri tumwethe ringi rimwe ndecia ni mwana wake anjira ati ni athire na thimu iyo ingi niguo ndireciria atiriri ndaigua tari kamwana gake kamwana kake no riu ri ni waigua kaiga ni thengio na gakena muno na riu ri tondu ni waigua ndamuria njira athi na namba iyo ingi riu namba iyo ingi tio ngwendaga to ngwendaga eno yake ndireciria atiriri methi muigiri ni ra makoragwo ni ara methi muigiri ona ni ajira imwe ni ajira ingi ni aciana muci ni ajira riu so ajira atiriri ajira ni athire nawe ngiri mugeria na 07 riu ndikwenda kuoya tondu nyuma na fatane ngwiciria riu athakire no ya ciana nathie nathie riu atagohana kabura ni wakuria moro na 300 ni ciake mwanake ucio ni tungienda atwire etagwo atia agithomagira kuno ndakiri no nginya mwitikirie nduri no kijana nini na ndikwenda gwitumanirwo ngeithi marathio ka nduri nio marathana hota kunjira ume nduju tena ni marehe thiguku omenda marehe thiguku menda tarua na ucio hota kuona tumahe uguo thiguku rucio makiri thiguku ucio ni thiguku matiri no na metia ne metia matira bataraga statement matira batara undu riu ri wathio kurekereni ndathi kuria riu PCA Karen ni kuo njoke tha 8 ri na muthuri wetagwo ithe wa Mumbi mutumia wake nyina wa Mumbi ni akoretwo githumburwo ni cancer turathi gwetha 2.8 million kuria PCA Macedonia Rugai njoke ni kuguthuka kundu gwetagwo Maigotha haria Ngemo rorete gwito ikino hena muthuri wetagwo Richard Nganga twathomana Richard Nganga high school baba oni arakuire tagwo Samuel Kiguatha kwena macaka na gathi kwa muthenya wa Tuesday so riu uguo niguo itinerary yakwa ihana program yo ni very tight riu no ngithia tukiroranga maundu ri ni kubatara mundu ri wa gwika ni kubatara mundu akubanga to maundu akubangagira maundu mwanake ta gitau riu gitau ya muraũria wa ni tukamwe radio kana gitau ni akahota ku interpret gira license wa mweri 18 tugoka nake mugoka ndukana mutige ni ngumwikithia mazoezi na ndimuonie ku behave Karen the way you carry yourself around says a lot about you yes tondu riu ri Karen ni ri titana guku tukoragwo nake matura-ini ma muingi riu ahota guthina guku Karen akibehave uguo riu agithukia ndeto behave otherwise no gitau ni mwanake mwega ni aiguaga erwo ni mwega muno ni aiguaga erwo ni mwanake mwenyihia ni mwanake muhoreri good man yes taune ndamutuga na gikombe kia ndubia haha no na mwitiri uria wa mwita ri tondu aranjira ni atangika muno ni athie maguru handu haraihu muno tutikwenda kwanirira no ciarirwo ati ihunagira ku ni ngatho no arigwo tinda wega mambura-ini tinda wega no ra bashara ri bashara gitau ri ni mundu utakihikanitie riu weri karia acamani na kubara karuma igongona ona na igongona handu ratwititwo ri we wathi ukoya githari ukaruma kanyamu kari arumwo gikatia ona toguo niki ona eraragira haria yatukirirwo kaira mzee abetia gwitia mbeca mzee abetia gwitia wekagoro uhunire ugakorwo tayari umemanga ni uriti we already riu ri ndakena muno thank you mahinda mega tucamania muthenya wa rucio asante sana have a blessed Sunday you too blessed Sunday thank you mathaa ura Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobithaa anene thirikari-inĩ nĩ mambĩtie gwĩkuruhania na ũteti ona thengia wa kũhotomio nĩ gatiba kũingĩrĩra maũndũ ma kĩũteti. Minista andĩki a karu na maspika mbunge cierĩ makoretwo makĩhũrĩra ndebe wathani wa President William Ruto mũgarũ na mendekithia ma wĩigĩrĩrĩki wao na mokire hamwe na atongoria ikundi cia mũingĩ
morĩtie maabitha acio matigane na ũteti kuona nĩ marahaka ndoro wĩigĩrĩrĩki wa wobici iria mathũkĩirwo nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Thabarĩ ya kũgacĩrithia ũnyiti mbaru wa President William Ruto na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ rĩu nĩonekanĩte kuoya mwerekera ũngĩ thutha wa maabitha akaru thirikari-inĩ gwĩkuruhania ũteti-inĩ wa matĩna na ũrĩa ũnyitĩte thing'a gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩnanio one term na two term. Hiyo two term ni kazi zaidi, ile kazi imefanywa ifanywe zaidi. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo. Hamwe na maabitha arĩa marikĩte ũteti-inĩ ũyũ nĩ a minister ũndũ ũmwe na andĩki a karu kaunti ya Tharaka Nithi ica ikuhĩ arĩ nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa ũteti ũyũ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtonga wa maĩ nĩ Betty Njagi hamwe na mũrunawe wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira magĩkũithia mũrũri wa President William Ruto gũtungata matĩna merĩ. Kuna watu wanazunguka wakisema mambo ya one term. Sasa William Ruto akienda nyumbani, si pia kijana watu wataenda nyumbani? We must help the president as he works very hard. Mwerekera ũyũ ũgĩtumũra ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wao marĩ ta maabitha rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ na arĩa kũringana na gĩcunjĩ kĩa 77 mũhari wa kerĩ wa gatiba mahotometio gwĩkuruhania na ũteti. Ndeto ĩrĩa nyũrũrĩtio nĩ athomi a maũndũ ma kĩwatho ũyũ arĩ nĩ wakiri Fanya Mambo Kĩnuthia. State officers magĩrĩirwo gũkorwo me neutral, magĩrĩirwo gũkorwo matakwegemea mwena ene gĩsiasa. Ũguo ũndũ ũcio marathiũrũrũka magĩkĩra President Ruto campaign nĩ marakorwo makĩhĩtia. Hamwe na angĩ makoretwo marikĩte ũteti-inĩ ũyũ ona thengia ya gũkorwo marĩ wabici-inĩ cia mũingĩ nĩ speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi hamwe na mũrunawe wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula. Yule ambaye tumekuwa naye wakati wa dhiki ambaye si mwingine ni Mheshimiwa William Ruto. Huyo ndo tutabamanana naye mwaka 2027. Atongoria arĩa makoretwo makĩruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia magĩthingĩrĩria atongoria acio gũtiga wĩra. John Nyuto nĩ senator wa kaunti ya Murang'a. So we just want to challenge Moses Wetangula to be non-partisan. Ĩndĩ athirĩti ya President William Ruto mwaka-inĩ wa 2019 hĩndĩ ĩyo Ruto arĩ mũnini wa president marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyũrũria maabitha ataya rungu rwa President Uhuru Kenyatta na arĩa marikĩte ũteti-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩndĩ rĩu matigana kũnyũra ciĩgiĩ atongoria a ihinda rĩrĩ. So we want to tell them they choose whether you want to do politics or you want to work on the big four agenda that President Uhuru Kenyatta has set out for this country. Na wale ambao makatibu na mawaziri ambao wameona sasa afadhali waingie kwa siasa, tunawaambia wawache ofisi zao wakuje hapa tulimane kama wanasiasa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa thothaitĩ mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩtwo ĩhĩmbĩrie kũigithia thĩinĩ wa thothaitĩ. Maabitha thirikari moigĩte arĩmi nĩ mekũhota kũgunĩka na wendia wa magetha ma mĩgũnda yao kũhĩtũkĩra thothaitĩ marĩtie kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Kũigithia thĩinĩ wa thothaitĩ o ũndũ ũmwe na kwĩyũmba na ikundi no kũhotithia arĩmi mwena wa Nyandarua kũgitĩra magetha mao o ũndũ ũmwe na kũgunĩka wega na thogora mwega wa magetha maya. Citizens ya Nyandarua nĩ arĩmi, ũguo ũtonga wao ũhithĩtwo thĩinĩ wa indo iria mararĩma, either ni crop kana livestock. Rĩu nigetha economy ĩyo ĩtuĩke supported, ũtonga wa kaunti ĩno ũroneka hĩndĩ ĩrĩa indo iria arĩmi aitũ maproducete ciona gwa kwendio. Cooperatives thĩinĩ wa Nyandarua watũra turauga as an agricultural county kana county dependaga na ũrĩmi na agriculture. Agriculture wana tuweka production, cooperatives nĩcio cigatũteithia gwĩka kĩndũ gĩtagwo aggregation na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo value addition, na koguo cooperatives na agriculture cigoka cinyitanĩte na cirutaga wĩra hand in hand. Kĩoneki kĩrĩa gavana Badilisha nakĩo gĩa gwaka Nyandarua among them ni empower cooperatives, na nĩ tuonete through NAV CDP sako nĩ cirahota kũheo empowerment yo na nĩguo tũhote gũkũra. Na waziri nĩ agweta atĩ kwĩna kĩoneki gĩa gũkorwo na union gũkũ Nyandarua, na nĩ tuonete kũrĩa kũngĩ kũrĩa kwanakorwo na unions nĩ gũkoretwo matũra mau kana counties icio cikorwo cigĩũkĩra mũno na andũ magĩteithĩka mũno financially na economically. Ũguo nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ kĩoneki kĩu kĩahota kũhinga nĩ tũgũhota gũteithĩka ta aikari a Nyandarua ona
among the youths tukihota guteithika na tugikura. Ugite thothaiti ni ikurite na ikagacira na njira nene, riu makiuria muingi kuhimbiria kuigithia thothaiti-ini ici. Mariti hindi ukungũiri wa muthi wa thothaiti thi yothe mwena wa Olujoroko na Njabini kuria anyitite magathĩrĩrie makinya maria thirikari ikinyũkanĩirie na aria mari ikundi-ini itiganĩte mwena wa Nyandarua. Cooperatives ni ikoretwo igiteithia muno mwenderia-ini wa iria, mwenderia-ini ona wa indo ingĩ cia mũgũnda, tondu arimi ni mahotaga kwendia me hamwe. Cooperatives citu ikoretwo ci avenue njega muno tondu ni ihotete gukinyeria gutuma arimi aitu mahote kwendia produce ciao, na nikio thirikari ino ya governor witu ikiriire muno horo wa cooperatives. Neto improve revenue collection kuma henderia thirikari ya governor tanaingira kuma milioni 400 ruturete milioni 700, na koguo nituramenya even as we guthie na mbere no tuguthie na mbere na kuongerereka na kuongerereka na kuongerereka. Gukiri uguo andu ethi marathingatwo kuhimbiria mwito uyu amu kuhitukira thothaiti kuri na mieke mingi ya mawira iyumiragia noguo makaguneka makiria. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Thaa inya iraitukia ndagika kenda ni nguhunduka na matumo mangi wona ciahanda thaa ithano. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndugetikire kuona dalili cia murimu. Oya kanya gaka ugekinya Westside Mall Naikuru tariki 11 mweri wa mugwanja klinikini ya muthenya umwe ya Aga Khan University Hospital niguo uthurimwo. Consultation ni ciringi 3,950 tu. Hora 0711 092594. Ndugetikire kuona dalili cia murimu. Oya kanya gaka ugekinya Westside Mall Naikuru tariki 11 mweri wa mugwanja klinikini ya muthenya umwe ya Aga Khan University Hospital niguo uthurimwo. Consultation ni ciringi 3,950 tu. Hora 0711 092594.